Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ anĩrĩire kwamũrwo kwa amemba erũ a kamĩtĩ ya budget na wonjoria kaunti-inĩ ya Murang'a. Amemba 11 nĩo mamũrĩtwo, arĩa nĩ hamwe na ahũri biacara megatũ, athomi na ataramu arĩa marĩteithagĩrĩria harĩ kũhe kaunti ũtarani wĩgiĩ maũndũ ma budget na ũtonga wa kaunti ĩno. Gatagatĩ ka arĩa mamũrĩtwo kamĩtĩ ĩno nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia, ũrĩa ũrĩheaga gavana ũtarani wĩgiĩ wonjoria. Angĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ hamwe na mwambĩrĩria wa bengi ya Equity Peter Munga na mũhũri biacara wĩ gatũ Jim Nambaru. Hamwe na aya angĩ nĩ ũrĩa warĩ barũthi wa bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa China, mũthomi wa gĩcũhĩ, mũthomi wĩ gatũ Professor Olive Mugenda, John Maonik gatagatĩ ka angĩ. Acio nĩ arĩa mamũrĩtwo marĩ amemba 11 arĩa mamũrĩtwo kũheaga ũtarani kũrĩ kaunti, ũtarani wĩgiĩ maũndũ megiĩ budget na ũtonga wa kaunti. Na kũririkania o rĩngĩ arĩa amwe arĩa mamũrĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia. Andũ atano o marenda kũ give back to society o gũteithĩrĩria andũ, koguo matigũkorwo me mũrigo gwĩ county. O nĩ andũ mangĩũka matũteithĩrĩrie gwetha investor arĩa mangĩtũma mafactory mahingũrwo Murang'a, anake na airĩtu arĩa matarĩ na mawĩra mone mawĩra, indo cia arĩmi iria Murang'a tũngĩenda ciongererwo value ciongererwo value, okorwo nĩ kĩndũ ta iria, na matũrehere investors arĩa mangĩteithĩrĩria iria rĩa Murang'a rĩgĩe mbeca, okorwo nĩ andũ ta arĩmi a maembe na matũrehere investor, okorwo nĩ arĩmi a avocado na mathiĩ matũrehere iganda na Murang'a itũ ĩhote kũgĩa na investor. Nĩ maigĩte mabiacara manene marĩa mathiĩte na mbere, koguo mena ũgĩ ũcio, mena connections icio, mena connections icio iria cingĩtũma ithuĩ andũ a Murang'a tũthiĩ na mbere. Ta rĩu kwa mũhuano mũndũ ta Peter Munga nĩwe wanjĩrĩirie bengi ya Equity ĩrĩa yandĩkĩte andũ aingĩ na rĩu ĩgatuĩka bengi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo SK Macharia, kambuni yake ya media nĩyo the best thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Okorwo nĩ mũndũ ta Dr. Gakombe, nĩwe mwene thibitarĩ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Eastlands ĩtagwo Nairobi Metropolitan, aumĩte Kĩharũ Gaturi. Okorwo nĩ Professor Zipora, nĩwe Vice Chancellor wa South Eastern University ĩrĩa ĩ mwena wa Kitui, okorwo nĩ Gatanga. Okorwo nĩ ta Professor Mugenda, akorire Kenyatta University university nini mũno, within mĩaka 10 akĩmĩtua university ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo andũ acio othe mangĩũka matũhe meciria macio mao na magarũre Murang'a na matũme Murang'a ĩtuĩke kaunti ĩrĩa ĩgũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Andũ atano nĩ makuĩte thutha wa kĩrĩa kũrerĩkana nĩ kũhobanĩrio nĩ arangĩri a mũgũnda wa mbirarũ kũrĩa mwena wa Eldoret, gũkĩrĩkana maraingĩrĩte mũgũnda-inĩ ũcio mũgarũ na watho, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njoki wa Kĩbeca aratarĩria. Kĩeha na maithori ikirĩte itũũra-inĩ rĩa Kamagut, Eldoret ya rũgongo, thutha wa arũme atano gũkua gũkĩrĩkana maratharĩkĩirwo nĩ arangĩri a mũgũnda wa mbirarũ wa Moi Eldoret, gũkĩrĩkana maraingĩrĩte kuo mũgarũ na watho. Watu kadhaa ambao walikuwa wamejeruhiwa, na katika hayo majeruhi kuna wengine wa watu walikuwa wamepoteza maisha. So asubuhi ilikuwa imesemekana kwamba ni watu 7. Kati ya watu 7, 4 walikuwa katika hali ya mahututi na 3 tayari walikuwa wameaga. Katika ile mahututi ambao walikimbizwa hospitali na raia wema, ambao walikuwa 4, mmoja katika wakati alikuwa anaendelea na matibabu aliweza kupoteza maisha. Kũringana na mũnini wa komishona, kũratuĩka arũme aya marathiĩte kũiya mbembe mũgũnda-inĩ wa mbirarũ. No kũringana na aikari, mũgũnda ũcio nĩ ũrarĩkĩtie kũgethwo na arũme acio maronganagia matigari ma mbembe. Ili imesemekana tuhuma kwamba walikuwa wameenda kuvuna ama kuiba mahindi kwa shamba la jeshi, so ndio wakapatana na hiyo shamba. Pia kunakuwa na security guard, wakavamiwa na security guard. Saizi hakuna kwa saizi, mashini imepita, pengine ni marokoto ni kiwanja tu huwa wanafuna kwa mashini. Sasa nafikiri wamepitisha kwa hata ile watu wenye wanakuja marokoto yenye mashini imepitia. Aikari morĩtie thirikari ĩingĩrĩre kũhukia ciĩko cia ũragani. Rĩrĩ mũnini wa komishona augĩte nĩ mambĩkĩte kamĩtĩ ya gwethana na arũme angĩ arĩa mangĩkorwo mũgũnda-inĩ ũcio. Wangearrest hawa vijana wawapeleke polisi, alafu wafunguliwe mashtaka kulingana na sheria. Kuua wa Kenya hata kama kuna hatia ni kando ya sheria, na tunaomba ya kwamba hii hiwe mwisho, ingawa ni usuni na ni uchungu kusema. Na pia wananchi katika wakati tumekuja hapa wamesema kwamba wanakisia kwamba kuna miili ama watu wengi wengine wako katika shamba mahali watu hiyo kitendo litendeka. So tumekubaliana na viongozi wa jeshi, wamesema tutengeneza search team. So saizi tunapoongea wako sambani wakitafuta manusura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca. Nĩ wega mũno Njoki wa Kĩbeca nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kũrarĩ na ndũhiũ na gĩkeno kanitha-inĩ wa PCA wa Majengo Embu rĩrĩa mohiki 16 maranyitithanirio hamwe, makiuga mĩhĩtwa yao ahiki na ahikania nĩ marendithĩirio ihiko njega ciĩna gĩkeno na thayũ nĩ mũingĩ na atongoria arĩa marekinyĩtie gũtuĩka aira a ngwatanĩro icio. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, o mũhikania araingĩrire kanitha-inĩ na mũhiki wake marĩ na gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũhoerwo na kũnyitithanĩrio kĩhiko kanitha-inĩ. Aciari, arata na andũ a itũũra na nginya atongoria mararĩ kanitha-inĩ gwĩkĩra ũira ngwatanĩro ici na kwĩrorera mũbango wa mohiki maingĩ gũtabanio hamwe, ũndũ ũtahanĩkaga kaingĩ. Thutha wa mahunjio na nyĩmbo kanitha-inĩ, o mũhikania aranengerwo mũndũ wake na mũtungatĩri aramahe mweke wa kũhũrana kisi ya wendo na kũhũra mũhũri kĩambĩrĩria kĩa ngwatanĩro njerũ. Thutha wa ndũhiũ kanitha-inĩ marathire reception kũrĩa gũkũ nakuo maratugirwo na iheo mwanya mwanya. Gatũrũ kohoro kararĩ kũrũmania keki cia wendo makĩrũmanĩra na aciari na arata. Aciari na atongoria nĩ maramarathimĩire ihiko ici na kũmahoera mawega. Nimeona kuna vijana na kuna wazee, muendelee kuishi kwa amani. Na mimi si mzee sana, lakini najua ndoa mzuri ni ile ndoa imewekwa mbele ya Mungu na ile imewekwa kwa maombi. Kwa hivyo ni ombi langu muendelee kujiweka kanisani. Na pia amani nyumbani inaletwa ile wakati kuna heshima na kuna maneno ya kupenda ule mtu mnakaa na yeye. Kwa hivyo muendelee kupendana. To all the couples ambao newly wedded, congratulations, na tunaombea baraka na kuendelea katika hii safari. Asante na Mungu awabariki. Rĩu kĩbarũa gĩtigĩirwo ahiki na ahikania kũnyitĩrĩra kĩmũrĩ kĩa ihiko na gũkorwo marĩ mwerekera kũrĩ arĩa matakinyĩte ngathĩ ĩno. Riboti ĩyo ya Mũrĩki wa Mũcoki nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Nĩguo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũnene wa studio ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra arĩ standby. Mũndũ ũgwĩtwo Waihũra kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Tondũ nĩ mwacemania na Kamau nĩ akũgeithia na Gĩthweri, rĩu araria Gĩthweri tondũ ũmenye ararĩ kũrĩa Mombasa, macoka maima na gavana wa Trans Nzoia. Rĩu thĩna nĩ aracũnga tondũ araire, tondũ ona Kamau gũkũ akĩata okĩte na gĩtereni kĩa mĩrigo. Aya. Ndamwĩra rĩa mũico nĩ rĩrĩa twathiĩte mbere ya COVID gũgathiĩ na gĩtereni. No rwĩgĩ. 5,000, 10,000. Rĩu ũtarĩte mũndũ wĩna nda ta Kamau atinde akĩinio mathaa 5, ti ũhoro mũnene. Na nĩ athiĩte ona gĩtereni. Ĩĩ, athiĩte na gĩtereni. Na acokire na gĩtereni. Rĩu nĩ ndamwĩra onakorwo ndirĩ na tũindo take rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngarũgamĩrĩra. Nĩ ngarũgamĩrĩra transport. Ĩĩ, na tondũ ndĩ mũrata wakwa ũkoragwo na gatege rĩ, ndamwĩra nĩ ngamũthaitha amũkue e gavana wa Ngogoyo. Nĩ sawa, nĩ sawa, sawa. Ũmũthĩ ndĩramenya nĩ mũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri na kwĩna maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie. Reke gũtigĩre kĩharo nĩgetha ũgĩtirĩke hau hangĩ na ithuĩ tũkwenderee mũthenya mwega. Asante sana. Thank you mũno. Ũcio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau wa Kang'ethe na nĩ njũĩ rĩu tũragĩthiĩ gũtiriha mwaka nĩ waikũrũka gũikũrũka gũikũrũka. Mwaka nĩ gũthira ũrathira. Tũkambia na kiugo kĩa Mwathani thimo 11 kamweri ka 25, thimo 11 25. Mũndũ mũtana nĩakagacĩra, ũrĩa ũnyotoraga arĩa angĩ onake mwene nĩakanyotorwo. Ndiũĩ kana gĩcini nĩ waigua ũhoro ũcio. Mũndũ mũtana, waithĩra nĩ waigua? Mũndũ mũtana nĩakagacĩra, ũrĩa ũnyotoraga arĩa angĩ onake mwene nĩakanyotorwo. Nĩ thimo 11 kamari ka 25. Ngambĩrĩria na Dionysius Mwangi ka Waithĩra. Yes. He, tengeretha rĩtwa rĩu ndirĩ ndarĩigua. Dionysius. Dionysius. Dionysius Mwangi wa Waithĩra. Nĩ rĩkoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ? Rĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Arĩ ũ? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 17 mũhari wa mũico ũrauga atĩrĩrĩ, amwe a arĩa metĩkĩtie Jesu, Paũlũ nĩ ahunjagia ũhoro wa ma atĩ Jesu nĩ ariũkanagia, na magĩtĩkĩra kuma Paũlũ thutha, harĩ na mũthuri wa kĩama wetagwo Dionysius na mũtumia wetagwo Damaris. Rĩu koguo marĩ a kĩama kĩama? Ona no a kĩama kĩama. Karibu sana geithia eroreri a Kĩmũrĩ na ũkĩmere Dionysius no. Thank you. Thank you mũno mwĩroreri wa Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Tũtagwo Kĩmũrĩ. Njĩtagwo Dionysius Mwangi wa Waithĩra kana Mwangi wa soko ya maĩ harĩa Gĩthũrai, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na wendi wa andũ a Gĩthũrai nĩwe nĩ niĩ MCA wa harĩa Gĩthũrai kĩa 44, Gĩthũrai ĩ Roysambu, Roysambu ĩ Nairobi kwa Gavana Sakaja. Itanathiĩ kũrĩ ageni arĩa angĩ atĩ we warĩ chairman wa thoko ya Gĩthũrai 44. Atĩ you are the true hustler. True hustler. Koretwo ndĩ vice chairman wa thoko ya mahiga kuma 2012. Ya mahiga nĩ ĩrĩkũ? Thoko ya mahiga ĩ mwena ũyũ ũngĩ Kiambu, Gĩthũrai ĩkoragwo ĩ mwena wa Kiambu na wa Nairobi. Kũrĩ 45. Ĩ, gwĩ Ũgĩthiĩ na Gĩthũrai Thika. kĩa 44, kĩa 45. Gwĩ Thika Super Highway. Mwena ũyũ rĩu president rĩngĩ arũgamaga mũno na ciaca ciĩkagĩrwo mũno nĩ mwena wa Kiambu. Hau nĩ mwena wa Ruiru. Naguo mwena ũyũ ũngĩ wa 44 rĩu ũgĩthiĩ na Kamiti Road. Tondũ hau nĩho wodi yakwa yambĩtie. Thoko ya mahiga ĩ hau. Wĩkagĩra ũguo ũkahĩtũka Equity Bank, St John Thibitarĩ wakinya thoko ya mahiga. Nĩho kabara kau nĩko gokĩte kumĩra Ankosa. Kau, kau nĩko gokĩte, kau koru mũno. Gokĩte kumĩra Ankosa. Gekĩrirwo rami? Gekĩrirwo karami no gekĩrirwo bara ya thoko gekĩrirwo mũno. Tondũ gekĩrirwo karami karore mĩgaceke, drainage rĩu ĩtũraga ĩthondekagwo ĩpĩagwo. Rĩu twenda gũka na Gavana Sakaja na ũhoro ta kũmĩthondeka na drainage na kũmĩkĩra rami ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ bara. Kũu nĩ Kahawa West? Kũu nĩ Gĩthũrai 44. Gĩthũrai Kahawa 44 West. ĩ ward ĩrĩkũ? Ĩ Gĩthũrai ward. Okay. Thĩinĩ wa Roysambu twĩna ward 5. Wambia haha Mũthaiga ĩyo nĩ Roysambu, ĩgathiĩ gakinya haha Roysambu roundabout. Zimmerman nayo ĩkambia hau ĩgaikũrũka nginya harĩa rũĩ-inĩ. Nayo Gĩthũrai ĩkambia hau ĩgaikũrũka harĩa Kenya Mpya cirũgamaga. Kahawa ward ĩkoya hau, nayo Kahawa West ĩgakinya ona kũrĩa KU. Wenda kũnjĩra itonga cia Mũthaiga ibo cikagia Roysambu? Cikagia Roysambu. No wega kũmenya ũguo. Honorable Ruth Waithera, MCA Gĩthĩga, karibu sana. Asante. Na ũrĩ by the way, ũrĩ wa gũthurwo kana ũrĩ wa gũthukio? Ũrĩ wa gũthurwo. Okay, we nawe ũrĩ wa gũthurwo, he karibu sana. Asante sana. Geithia andũ. Thank you mwiroreri wa Kameme TV na muno. Gũkũ twetagwo Inoro. Ah. Gũtirĩ ta koria mwana. My ĩthiĩ na mbere. apologies. Mwiroreri wa Inoro TV na muno show ino ya Nderitu ya Kimuri, mugeithike muno kuma kuria gwitu Githiga, na ngeithi nyingĩ mũno andũ a Githiga. Nderitu manjirie nĩ makwendete mũno. Thank you. Na he ngurubu ĩmwe ĩtagwo Githiga Development Forum, manjĩra ũmũthĩ ũngĩraga kũgeithia Nderitu gũkũ gwitũ ndũgacoke. Na niĩ namenya tondũ- Brenda nĩ aratheka. Eciragia ndiendetwo nĩ andũ. Wendetwo mũno. Rĩu manjĩra ndoka ngũgeithia. Gĩthĩga ĩha? Gĩthĩga ĩkoragwo Gĩthũngũri, Gĩthũngũri Gĩthũngũri kwa constituency, gwa Gathoni wa Mũcomba, gerera Ndumberi, wambate wakinya Ngorongo ũingĩre. Ngorongo ĩrĩa ya Gatũndũ North? Aca. Kana kũrĩ Ngorongo ĩngĩ? Ngorongo Tea Factory. O Tea Factory. Na nĩtũkũreheire nginya macani ma Kamba Tea Factory, twĩ namo ũmũthĩ. Mwena ũmũthĩ? Ndĩnamo. Ah, thank you mũno. Ĩĩ. Na nĩ gwĩtwĩra nakĩo Kĩambu kana no kana nĩ kwagĩrire. Ĩĩ. George Gĩcini, karibu sana. Ĩĩ, bwana wa ihũra. Ũrĩ oho mũndũ witũ? Na ndĩrĩ o mwega. Ĩĩ. Ũrĩa ODM kana wathamire? Ndĩragĩthama thiĩ kũ na nyũmba ici ingĩ nĩ iroira. Ĩĩ. Ikĩrĩ na mĩaki mĩingĩ mũno. Ĩĩ. Ndageithia eroreri mũno a kũrĩa gwitũ Ngeca. Na he mũthuri wa njĩra nĩ arona thikũ ici ũikarĩte wega, etagwo Njogu wa Matindio kũrĩa Gathia. Anjũria mũthuri ũcio karĩ kĩ ararĩa, atĩ nĩ agĩrĩte mwĩrĩ mũno. Nĩ thengio nĩ Wenda ciugo. kũnjĩra kwĩ hĩndĩ ndĩrahinyarĩte. Mũno. Ũrakĩigua MCA nĩ aroiga ciugo ici wathoma nĩ cia bata mũno, cia ũtana. Na niĩ kuma ũnyinyi wakwa kinya rĩu ndiĩ ndona mũndũ ũnorete nĩ kuimana na ũrĩa ũngĩ akahĩnja nĩ kũheana. Koguo nĩ ciugo igũtũra. Thank you. Na tondũ kwĩragwo mũndũ ekĩrwo magego ma thahabu rĩ, nona mũthuri ũyũ wĩtagwo Gĩcini twamenyanire nake Inoro redio, hena kĩbindi ngoragwo nakĩo twĩna professor gĩa gũkera. Kahĩ kau karĩ ka wĩ Wĩthaga Boys. Tũkĩgĩa na mũndũ na andũ manĩrĩra wĩthaga, wĩthaga, wĩthaga. Atĩ hena kahĩĩ keho, mũthuri ũyũ agĩkoya agĩgathomithia form 1 nginya form 4, ũgĩcoka ũgĩgatwara Embu University wĩ wika ũtegũteithio nĩ mũndũ. Reke ngũcokerie ngatho. Nĩ ngatho Nĩnjũĩ o mũno. mwaka nĩ woyaga kana. Nĩ kahũragĩra thimũ na rĩu nĩ anenehete mũno na nĩ mũthuri kũngĩra, nĩ tũracemanĩtie taũni. Nĩ agĩire mũndũ? Bado nĩ ngũmũteithia. Tũrarĩa ranji ya 3000 ararĩha. Kũrĩa kwa China na tũmĩtĩ. Ndona nĩ cianjia gũcoka. Ĩĩ, nĩ ũndũ mwega. Rĩu rĩ, teke mũrĩ thĩinĩ wa county, mũthuri ũyũ nake nĩ arĩa amwe magĩakaga arami barabara. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ti Mwangi. Yes. Andũ maroiga atĩa? Ta geria kwĩriganĩria oro hanini hasara, ũke thoko kũu mũrĩ wĩriganĩrie Azimio, wĩra ũcio kũu warĩ kũu warutaga, na nĩ njũĩ nawe Waithera no kũnjĩra ũrĩa warĩ, maica mahana atĩa? Thengiũ mũno. Maica nĩ maritũ, maica nĩ maritũ, na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ maica nĩ maritũ, na maica nĩ maritũhĩte in terms of biashara na kũhacũ. Maica nĩ maritũhĩte nĩ tondũ wa ngarama ya mũtũrĩre, na ngarama ya mũtũrĩre ĩthiaga igũrũ makĩria nĩ tondũ wa indo igĩrĩ, mostly indo igĩrĩ mũno, maguta na thitima. Na nĩkĩo ũrona okorwo nĩ makambuni, nĩ tondũ wa ngarama ya maguta na thitima, ũgakora rĩu ti matireka employment nyingĩ. Rĩu andũ aingĩ magakorwo matarĩ wĩra, matirandĩkana, na maka reduce production ya commodities. Rĩu ũgakora nginya gũkinyĩra andũ, gũkinyĩrwo nĩ indo iria mabatiĩ gũkorwo makĩhũra biacara nacio nĩ cirakorwo ciĩna ũritũ, na iria ciakinya cigakorwo ciĩna goro. Koguo nake mũgũri agakorwo akĩthiĩ agĩcoka mũhuko makĩria. Nĩkĩo maica maritũhĩte. No hakwa Tanja ũtanathurwo rĩ, thoko wandiraga nakĩ? Itanathurwo thoko ya mahiga, thoko ya mahiga ya Gĩthũngũri ndaingĩrire 2003, ndandĩkĩtwo mũkawa-inĩ, ngĩrutĩra andũ a mũkawa, ngĩrutĩra andũ mũkawa. 2004 ngĩandĩkwo gũtuma itambaya cio, kũgemia mahũa, embroidery. Ngĩandĩkwo. Gwĩ bundi. Ĩĩ, ngĩandĩkwo mwaka mũgima. 2005 ngĩiga wĩra wakwa, na rĩu hau nĩho ndambirie kũruta anake arĩa morĩire njohi-inĩ gwĩtuma. Mamenya gũtuma, ngamoithia ibandĩ. Rĩu ngĩanjia kũmoithia ibandĩ, kwoithia ibandĩ gũgĩtuĩka ũtungata. Ngĩanjia rĩu kwoithia ibandĩ, kwoithia mbathi, kwoithia NHIF, kũingĩria ciana cukuru. Ngĩanjia gũtungatĩra andũ. Rĩu ndĩraruta wĩra wakwa, ndĩratungatĩra andũ. Koguo gũgĩkinya rĩu handũ kuma hĩndĩ ĩyo na thaa ici rĩ, ciringi 1,000 ũramĩona atĩa? Hĩ, ndũngĩkompea, ndũngĩkompea ngiri ya hĩndĩ ĩyo na ngiri ya thaa ici. Ona hĩndĩ ĩyo ndũngĩakompeire 500 ma hĩndĩ ĩyo na ma ya twĩ ciana. Ũguo nĩguo mũtũrĩre nĩ ũguo bũrũri gũkũra. Ngiri ya thaa ici, rĩu thaa ici ngiri ũngĩingĩra na supermarket no woye shopping tu ya kũrĩa, ndũgeke maũndũ maingĩ, o kũrĩa tu, irio cia kũruga, ndũngĩoya indo makĩria ma ithatũ. Ũngĩoya cukari. Ũngĩoya cukari na mũtu na maguta cithire na wongerere na maybe. Na andũ maragũkora, andũ maragũkwĩra nĩ marararĩra. Rĩrĩa kwĩna ũritũ wa mũtũrĩre rĩ, ithuĩ ta ithuĩ atongoria rĩ, tũtikoragwo na thayũ, tondũ rĩu andũ othe maihũraga wabici. Mũthenya ũmwe thimũ yakwa nĩ ĩhũragwo nĩ andũ makĩria ya 200 daily, more than 200. Na nĩ woyaga? Na mũndũ ndiendaga kuoya thimũ, no ngorwo ndĩ ta haha ndĩ kana ndĩ mbunge na ndirĩ ndagĩcenjia raini, no ũiguaga mũndũ akwa, "Niĩ ndĩrenda o 50, ndĩrenda o 100." Rĩu ta acio nĩ tũteithanagia, no tũtingĩhota gũteithia othe. Tũteithagia arĩa twahota, tondũ andũ acio mena mwĩhoko na ithuĩ, marona ithuĩ twathurirwo ta ithuĩ twĩ mbeca-inĩ na makariganĩrwo mũtũrĩre ũyũ twete kũrĩ andũ othe. Niĩ Nderitũ ndieciragia nĩ ngaburica ndatuĩka MCA. Nĩ buricaga? Niĩ maita marĩa nĩ buricaga, ona thaa ici ndaburica Uber, tondũ ndoka na Uber nĩ kũburica ndaburica, no maita marĩa nĩ buricaga nĩ maingĩ kwĩ marĩa ndaburicaga itarĩ MCA. No rĩu mũingĩ ndũĩ ũguo na ndingĩmera ũguo, moĩ ndĩ mbeca-inĩ. No to kũburica ũgacoka ũkarĩha? Ndigũkĩrĩha mũcara waingĩra, rĩu ndona mweri harĩa ũrĩ rĩu ngakĩrĩha mũcara waingĩra. Niĩ ndĩ mwega, nĩkĩo njokagĩria Ngai ngatho nĩ kanya kau waheire, tondũ buricaga ndĩ na mwĩhoko nĩ ngũrĩha, no he mũndũ buricaga atarĩ na mwĩhoko wa kũrĩha. Okay, ũcio nĩ Mwangi wa Kawaithĩra. Atĩrĩrĩ, Ruth Waithĩra, we nawe as a ndakorora ũguo as a mother, toguo hĩndĩ ĩyo na rĩu maica mahana atĩa? Tondũ rĩu no twarie mũno ũhoro wĩgiĩ cost of living na tũtigũtinda mũno tũgĩtonya tarĩ expert, ngwendaga tũingĩre tu harĩa andũ marĩ. We ta nyina ciana kana mũtumia, wathiĩ supermarket kana ndũnyũ, ũrona atĩa? Thogora wa indo wahana atĩa? Njuge nĩ ma nĩ kũritũ, na niĩ njugaga kwaritũha tũkageria kũritũhania nakuo na tũkageria kwĩnyerekio hanini nĩguo maũndũ marĩa mothe twĩnamo tũhote kũ achieve. Ngũririkanie Nderitũ, hĩndĩ ya 2007 election, gĩthurano, ndirikanaga wega mũtu umaga ciringi 45. After gĩthurano na kwagĩa na violence, mũtu wahingire ciringi 90. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndonire anga maũndũ matikoragwo me mahũthũ ũguo, na tũgĩthiĩte ũguo tũgĩtirithanĩtie kahora kahora. No kwaria ma, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte, especially kũrĩa gwitũ macinani ti kũhũthũ, no tũgakĩgeria o gũkĩritũhania nakuo. Na arĩmi aitũ ta arĩa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ marageria mũno, na njuge ta kũrĩa gwitũ mbunge ya Kiambu, rĩrĩa twahĩtũkagia finance bill, nĩ tũrarutĩire mũrĩmi wa kahũa levy ya 1%, tũramĩtua zero. Tũrauga gũtirĩ kĩndũ rĩu mũrĩmi arĩchanjagwo nĩ kaunti ya Kiambu, na njĩra ya kũgeria kũmacokia matigakorwo na magoti manene. Twacoka mũrĩmi wa macani marĩhagio 1% ya produce ya green leaf, tũramĩtinia ĩroka 0.50%, tũramĩtinia na nuthu. Na tũragĩthiĩ ũguo, he maũndũ maingĩ mũno tũkageria kũ reduce rates kidogo nĩguo tuone kana nĩ tũgũkĩhota gũgĩkũrania na arĩmi aitũ twĩ ta kaunti ya Kiambu. Ĩĩ. No we gwaku riko? Rĩu naguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno, Nderitũ. Tũrĩngĩtara mĩaka 5 rĩ, twana twakwa tũrarĩ tũnini. Rĩu thaa ici kana gakwa karĩa kanini rĩ, nĩ karĩa ke harĩa njũkire nako, kena mĩaka 12, karĩa kanini. Rĩu nĩwona ũrĩa marĩaga mĩaka 5 kana mĩaka 3 tiguo mararĩ, rĩu nĩ marakĩrĩa mũno. Ndarora ũguo nĩ teenager. Ĩĩ, nĩ teenager na nĩ kanamba 3 nĩko ka mũico. We mũndũ ũmwe. Ĩĩ. Gaka nĩ namba 3. Gaka nĩ namba 3. Twaku kana twene? Twakwa. Koguo rĩu ũmenye no marathiĩ makĩrĩaga, koguo no mũhaka maũndũ ma mũciĩ na indo cikĩongerereke, koguo no mũhaka ka budget gagĩthiĩ igũrũ, tondũ ũrĩa marakĩrĩaga marĩa nini tiguo mararĩa magĩkĩ marĩa nene. Koguo nĩ ndamenya nĩ kũritũ, no niĩ njĩraga andũ onawe ũngĩkorwo mũcara waku ũrarĩhwo 10,000, na nĩ ũramenya mũndũ ebangaga na kĩrĩa wĩnakĩo, ũkageria kũnyihanyihia tũũndũ tũrĩa wĩnatuo, nĩguo naguo maũndũ maku makahota kũingĩrana. George Gĩcini, ũrutaga wĩra wa gũita rami. Hĩndĩ ĩyo ya thirikari ĩyo ĩngĩ na rĩu ũhoro wa rami ũhana atĩa? Na mũno na ndĩrateithagio ona nĩ Njenga ũranjĩraga Mike atĩ nĩ mũtũmagĩra maguta ma tawa, koguo atĩ magĩa goro naguo ũhoro wĩgiĩ rami kũhana atĩa? Mĩaka ĩna mĩthiru tũragũraga maguta ciringi 28 na thumuni, rĩrĩa matekĩrĩtwo VAT na makongererwo igoti rĩa gũtukania, rĩu me 212. Mahĩtia marĩa nyonaga manene mũno, andũ arĩa matukanagia maguta na betũrũ nĩgetha mendie raithi matihũthagĩra maguta mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Andũ arĩa matukanagia maguta na betũrũ nĩ andũ mena mbeca, no ahũthĩria maguta kũrĩa mũciĩ matiũĩ nĩ matukana matukanagia. Thirikari ĩngĩekĩrire mĩkakati, ĩkĩre mawatho ma gũtukania maguta mategũkinyĩra mũndũ ũrĩkũ wa harĩa thĩ, tondũ mũndũ wa harĩa thĩ rĩrĩa aragũra rita ĩmwe ciringi 200 rĩ, na ndoĩ maguta nĩ matukanagio rĩ, nĩwona nĩ ahatĩrĩirio. Mwangi ũthurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ? Kĩa UDA. Na madamu ũndũ ũmwe, Chama tawala cha UDA. Rĩu reke ndĩmwĩre. Nawe ODM. Niĩ ndurĩte ODM, na mũtigacoke kwĩre andũ kwĩna thĩna. Andũ nĩo mathurire President Ruto na akĩmerĩra maica nĩ mekũhũtha. Atwaranĩte na inyuĩ wega biũ, ona ti maritũ. Saudi Arabia aratwara andũ 300,000, Germany aratwara 2, Google aratwara 3, ĩyo nĩ mirioni aratwehereria, na mũgĩe na mwĩhoko nake, na nĩ aracokera mũno, na nĩ athiĩte Germany maita 2 na Saudi Arabia maita 2. Yani Gĩcini wamenyire nginya ũhoro wa Google? Akĩrĩ ũreciria ndiũĩ? Ndahana toĩ. Hatirĩ na thĩna, onokorwo nĩ Acha nĩ kũmakia. Ndũĩ nĩ tũyaine mũno. Nĩwamakia mũno. Atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, ũmũthĩ gũngĩtua atĩ mũndũ wothe ainũke na ngari rĩ, jamu ĩngĩgĩa factory ĩ harĩa wanyitĩra ngari, to andũ othe matingĩgĩa maũndũ ma rĩu inyuĩ Mwangi na my sister haha na gwitũ nĩ Limuru. Waithera. Actually Gĩthĩga rĩ, Gĩthĩga nĩ mũhaka-inĩ wa Limuru na Gĩthũngũri. Na Gĩthũngũri. Rĩu mwĩtĩkie na mũhoe mũno, niĩ ndirona maica ta maritũhĩte, tondũ inyuĩ mũgĩka kambĩini moigaga ĩ maguta nĩ makagũa, ti Ukraine ti Russia, makoima 100, mũtu ũkoima 60. Niĩ ndĩrona ta tũthiĩte o wega, ndirona ta tũthiĩte ũru. Nĩ atĩa ũroiga we? No, matigire- 217 we. Tũthiĩte wega mũno. Gũthiĩte wega mũno kũringana na ũrĩa merĩte andũ. Gũthiĩte wega ka gũthiĩte ũru? Gũgagĩthiĩ ũru atĩa? Na nĩ mathurire president, nĩkĩo tũroiga niĩ ngĩũrio mahoya makwa kinya bipartisan ici irarĩrĩrio itiganwo nacio, Bipartisan. Itirĩ na wĩra. Hau ndĩronire moiga atĩ hena gĩtĩ kĩa prime minister na gĩtĩ kĩa opposition leader. Akĩrĩ Ruto gũthiĩ TV nĩ amaheite, angĩheire Mudavadi ndaroke rũcinĩ athiĩ TV nĩ ahe Raila, matige mĩario mĩingĩ, mate mbeca nyingĩ mũno matekwarĩria kĩndũ. Actually maũndũ marĩa mararĩrĩria, ndaiguire mũthuri ũrarĩ haha waya gweta maũndũ marĩa mararĩrĩria, Ruto nĩ amagwetete mbunge, koguo hatirĩ bata wa bipartisan talks, tondũ nĩ itĩ ĩrahe andũ na andũ acio Nĩ marahe kwamba kũhe mũtongoria wanyu. Aramũhe gĩtĩ gĩake nĩ gĩake, na opposition ĩroiga ĩbingage thirikari. Korwo nĩ niĩ no ndĩmwĩre Ũrauga mũnene waku ndakaheo gĩtĩ? Oya nĩ thĩna wake, no ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ, o ũguo Ruto aheire Mudavadi gĩtĩ rũcinĩ akĩmwĩra Nĩwe prime minister rĩ, ndahe ũyũ ũngĩ opposition na gũtirĩ mũndũ ũkũmũria ekũmũtwarĩra nduthi icio ndĩraigua ikĩgwĩtwo. Na ithatũ. Onokorwo nĩ inya atwarĩrwo mĩtoka, ũhoro ũcio ũthire mararĩrĩria kĩ? We Gĩcindi rĩ, tau nĩ ũraka, tau wĩna bara ũraka? Ũraka kũ? Nĩ kũngĩaka. Nĩkĩ wakiuga tũthiĩte oro wega? Tũragĩthiĩ niĩ nĩ aya marathiĩ wega, ithuĩ tũtirĩ kuo, ithuĩ nĩ gweterera. Na mũgĩkũyũ oigire matukũ matare ti maingĩ, twatigia mĩaka 3 wa mũico tutindĩraga, ithuĩ no gweterera ona no tũhinge. Ndithemba nĩ mĩaka 3 na mĩeri 8. Athiĩ akadibend gĩtĩ. Wa mũico tũtitaraga. Na ũmenye mwĩmenyerere inyuĩ mũthurĩtwo na UDA. Ndĩa mautigagia tũrĩgĩa na kĩama gitũ mũkainũka thaa 2. Atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, harĩ ndeto icio tugire tũgũciaramia, nĩnjũĩ no tũrĩaria ona ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa ũrarĩ ta rĩu we rĩ, kamũcara rĩ, tondũ finance bill ĩrakĩrĩ yanyu rĩ, kamũcara gaku ũrakona atĩa? Tondũ rĩu kwĩna 2.75%, ndiũĩ kana nĩwe nĩ ũkũrekwo. Mwena Waithĩra haha. He handũ ndĩrathiĩte Macakaya, hau Gĩthũrai. Ndĩramaheire nginya pay slip yakwa ya mweri ũcio wa 10 ũrathirire. By the way, MC arĩhagwo mbeca cigana? MCA mũcara wake basic salary rĩu tũraga 86. Rĩu ndĩronire nĩ ciakinyire 96,000. Mamũrĩhagwo mbeca nyingĩ atĩa ma? Plus allowances kana allowances mwateirwo? Kengũtarĩria ndĩratarĩria andũ tũrarĩ nao Macakaya. Ndĩramonirie pay slip yakwa. Pay slip yakwa ya mweri wa 10 yokire 105,000, 105,000. 105,000 rĩndĩ ĩyo nĩnengetwo maũndũ mothe. Nengetwo iria ciothe ithuĩ tũrĩ arenge. Nengetwo ciothe rokire 105,000. Ndĩramera rĩu atĩrĩrĩ. Koguo toto pay yaku nĩ kĩndũ 150? Kĩndũ 150, 160, 170. Hĩndĩ ĩyo nginya allowance? Ĩĩ. Okay. Rĩu wakĩrengwo iria cirengagwo rĩ, ũgatigĩrwo 105. Na hĩndĩ ĩyo ndirĩ na rũni. Korwo ndĩ na rũni tondũ nĩ hĩndĩ ndĩra apply rũni, tondũ arĩa angĩ moete rũni ĩngĩroka negative. Ndũgĩikarĩte mũno tondũ mwaka nĩ wathira ndũngĩrakĩoete. Twaihũrire tene no maũndũ marĩa makĩrĩ o kaunti-inĩ na thirikari rĩmwe mbia nĩ cirakĩaga. No ngwendaga kuga atĩ hena ma MCA, ũramonia. Hena ma MCA maraheo pay slip yao ĩ negative 10,000 na kana 20,000 na negative. Tarĩu niĩ ndĩramenya ndoya rũni tondũ nĩ gũkuoya ica ikuhĩ tondũ rĩu ũndũ ndũngĩbanga ũtarĩ na rũni. Yakwa ĩrũkaga ĩ negative per month. Ndĩramonire pay slip yakwa. Ndĩramonire pay slip yakwa ndĩramera atĩrĩrĩ. Niĩ ndoka Macakaya no korwo gũka na 5 kana 1,000 nyamũkĩrai. Nĩgetha mũkorwo tũkona time ya kwaranĩria na inyuĩ, mũkahe thĩna wa bara, mũkahe thĩna wa matawa, na tũgakorwo tũra interact. Otherwise mwenda njũke ndĩ ta mheshimiwa na mabeca maingĩ nĩ kũra ngũra. Na maretĩkĩra tondũ ndĩramekĩire mathabu ndĩramera. Mũcara wakwa angĩkorwo ũrokire 105. Waikio cooperative, nĩ ngoragwo na karũni ga cooperative, karamba kararengwo. Niĩ ndĩratigirwo na 82,000. Ũcio nĩ mweri ũmwe. Cooperative ĩna thoko? Cooperative bank. Oh, okay. Ĩĩ, tondũ nĩho gĩikagio. Mararenga gathirĩ kao. Rĩu ndatigwo ndĩramekagĩra mathabu ngamera, ona nĩ njagage mũcara wa 100,000 mweri. 100,000 mweri ũngĩka mathabu ma gwaku kũrĩa tu, ta rĩu niĩ ndĩna ihĩĩ 3, my first born nĩ form 3. Ũcio ũngĩ e junior secondary, ũngĩ e grade 2, icio nĩ ihĩĩ. Kũrĩa tu nyũmba, ona ũhũthĩrĩte mbeca nini tiga 1,000. Oya ngari wĩkĩre maguta arĩa menacio ndirĩ ndĩragũra. Oya Uber kana nduthi, hũthĩra 1,000, ũhũthĩrĩte mbeca nini, transport gũthiũrũrũka, either gũthiĩ taũni, gũthiĩ matũra, hũthĩra 1,000. Ũcoke nayo 1,000 ĩno ĩngĩ rĩ, ndũgĩthiĩ ũrĩe ranji, na ndũrĩaga mũndũ ũgũkwĩra ngũrĩra, ngũrĩra cai. Hũthĩra 1,000 mũthenya, icio nĩ 3,000, mweri nĩ 90,000. Koguo angĩkorwo mũcara wakwa ũraingĩra 100,000, ndatigwo na 10, ndirĩhĩte school fees, tũtiĩhumbĩte tũ ta family, ndithiĩte ngerwo mwana nĩ aingatirwo cukuru, ndiĩtĩtwo maombolezi, ndiĩrĩtwo nyũmba nĩ hinge, ndiĩrĩtwo ka twake kanitha. Yani nĩkĩo wonaga nĩ hinya mũno MCA. Harĩ bata wa gwetha gĩtĩ kĩu? Nĩkĩo wonaga ĩtaria biũ rĩ, kũringana na ũtanetha rĩ, na wona rĩ, mwacoka mwahĩtũkia nyamũ ĩno rĩ, finance bill rĩ. Okay, twĩna ma MCA twĩ nao, marauga matigagĩetha rĩngĩ tondũ tiguo meciragia, mũndũ nĩ ahũthĩire mbia. No nĩ gũkũringanaga, ũkĩenda gĩtĩ ũrenda gwĩka atĩa, ũrenda gwetha mbia kana gũtungata mũingĩ. Ĩyo nĩyo difference. We ũrĩa ũrona nĩguo weciragia? Ndĩciragia ũguo, no ndingĩ compare na rĩrĩa itarĩ, na ndingĩ compare na mũndũ wĩ harĩa ũtarĩ wĩra. Tondũ niĩ ndĩramenya in one way or the other, atĩ o mũico wa mweri hena pay slip ĩroka, he mũndũ ũtarĩ nayo. Ũguo ndingĩ compare na ndingiuga nĩ ta ũrĩa ndarĩ mbere-inĩ. Mbere-inĩ ona ndahingagĩrwo nyũmba, kwanja hĩndĩ ya corona tũgakoma nja thikũ 3. Thaa icio ona ingĩhingĩrwo, landlord nĩ egwĩterera tondũ nĩ aramenya ndĩna harĩa njetereire mũcara. Koguo at least Angĩkorwo ngoro yaku yarĩ ya gũtungata mũingĩ, we nĩ ũkũigua wĩ comfortable, no angĩkorwo bata waku warĩ gwetha mbeca, ndũngĩkĩrũgama rĩngĩ. Ta njĩra atĩrĩ, Waithera, kaũndũ gaka, tondũ twauga twatigaria mĩaka 3 na mĩeri 8 tũthiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ, magoti maya meho, we ũkĩrora rĩ, nĩ hagĩaga na thĩna wa mũndũ agĩetha gĩtĩ ta rĩu ta Waithera, no ũgacoka ũkona mbeca iria ũrarĩhwo, ũgacoka ũkona expectations cia andũ na nginya kĩama, tondũ njĩragwo anga nĩ mũrengagwo nginya cia kĩama. Hihi mũingĩ rĩ, mũingĩ nĩ ũmenyaga nĩ ũtungata? Njuge wĩra wa gĩtĩ kĩa MCA na kũrĩa gwitũ macinani tũgĩtaga kanjũra, tondũ gĩtikĩrĩ gĩa gĩcenjia, nĩ wĩra ũkoragwo wĩ wĩra mũritũ mũno na nĩ wĩra wa kwĩrutĩra. Ũngĩthiĩ gĩtĩ kĩu gĩciragia nĩ ũgũthondeka mbeca, na no ũkinye gatagatĩ ona weherere, tondũ nĩ gĩtĩ kĩritũ mũno. Noguo my colleague arauga haha, gĩtĩ kĩu gĩtirĩ mbeca atĩ ũrĩa ũngĩkiuga he mbeca ũkĩrĩhagwo ciĩna kũrĩa cirĩ. No niĩ ndĩkĩroraga ta ũtungata, na niĩ ngĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ nĩ ngoragwo na twĩra twakwa njĩkaga kando, no ngĩrũgama gĩtĩ, niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kũrĩa gwitũ Gĩthĩga nĩ kuona gwitũ twĩ thutha mũno, na nĩ ndendaga kuona kana no ndehe a change kũrĩa gwitũ macinani, andũ aitũ mateithĩke, tondũ ndonaga andũ aitũ matirateithĩka. Na before hĩndĩ ĩyo na no ndagĩkoragwo mawĩra ma mũingĩ, koguo nĩ ndakiugaga nĩ wĩra wa kando wa pro bono wa gũteithia andũ aitũ na kũ make sure nĩ twarehe maendeleo ũrĩa magĩrĩire. Kana nĩ 10% wethaga gwa gũtwara? Aca, ti 10% wa gũtwara, no nĩ wĩra wa kwĩrutĩra. Ũguo mũthuri ũyũ aria nginya nĩ ndamũiguĩra tha, tondũ reke ngwĩre, we nĩ mwega, arauga ararĩhirwo 105,000, niĩ ciakwa cirokire 36,000 Nderitũ mweri ũyũ. Ndinĩtio. Ndinĩtio nginya cia rũni, tondũ rĩu niĩ ngĩrĩ mũbiacara rĩu, koguo niĩ ndakĩingĩrire njoete gĩtwarĩte mabiacara-inĩ makwa cigagĩkũra, nĩguo ngakĩhota nĩ gũgĩtunduka gũtungata andũ akwa ona gũtindĩka family. Ona no ũkĩngũrĩre cai kweli? Ĩĩ, no ngũgũrĩre, tondũ ithuĩ tũtigaikara maica ma igũrũ mũno. Ithuĩ tũikaraga handũ tũgathiĩ tũgakĩnyua cai wa ciringi 100 kana ciringi 30 na maica magagĩthiĩ na Hau mbere. Mũndũ hau, mũndũ ndekũiywo thimũ? Hau aca, rĩu watuĩka rĩu mũndũ wa gũtungatĩra mũingĩ, gũtirĩ handũ ũtangĩingĩra, na niĩ nĩ ngenaga mũno because Ũraria ũhoro wa Gĩthĩga kana Nairobi? Ona no Hau ũrauga cai rĩu ũrauga ciringi 30. Rĩu niĩ ndĩ MCA wa macinani. Ũyũ no mena wa Nairobi, my colleague, niĩ gwakwa nĩ macinani, na gwitũ ngĩhega tũrathima tuirie rĩingĩ mũno, macani nĩ mau ndĩrakwĩra nĩ maingĩ, nĩ free. Indathi riumaga mbia cigana? Indathi riumaga ciringi 0. Rĩu gwitũ gũtirĩ mapressure Indathi maingĩ. Rĩagĩire goro, rĩa mũico ndarĩte rĩa ciringi 5. No mega ũkĩrĩaga ma Nairobi, ithuĩ tũkiumaga gĩcagi. Ndauga rĩa mũico rĩa ciringi 5. O rĩrĩa Ndirĩ o ndĩramenya o kana rĩa rĩakinyire ciringi 5. 20. Rĩu nĩ ciringi kũdipendaga, he mamwe manene, he mamwe Mama igana manini. matũ ma njogu. He ingĩ ciĩtagwo ngumu, he tũkeki. Tũrĩa tũmũ. Rĩu tũthiaga kĩrĩa twĩ nakĩo tũgathiĩ Na tũgaikara tũ thĩ. KDF. Ĩĩ, na tũ KDF tũgathiĩ tũkarĩa. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, Nderitũ, ũngĩingĩra wĩra ũcio wa MCA ũkĩroraga mbeca, nĩ ũgũtuĩka disappointed. Na niĩ njugaga mũingĩ nĩ ũreciprocataga wĩra ũrĩa mũndũ arutaga. Ũkorwo ndũraruta wĩra, mũingĩ ũragia atĩrĩrĩ, ona kabara ndatũthondeke ndatũthondeke, nĩkĩonaga tũkĩnegena mũno, tondũ tũmenyaga wĩra ũcio waruta nĩguo ũgakũhe kĩ, ũgakũhe kura. Mũingĩ nĩ ũdeservĩte atongoria ega? Ah, mũno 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 mũno, gũtirĩ andũ makoragwo marĩ ega ta mũingĩ. Ndauga Ũngĩikara na andũ mũingĩ acio rĩ, nĩ ũdeservĩte andũ ega? Ĩni. Ta rĩu we ũkĩrũgama watũmĩrire mbeca cigana? Niĩ ndiatũmĩrire mbeca nyingĩ, nĩ mbeca iria ndatũmagĩra no cia posta, gũtirĩ mbeca ingĩ ndatũmĩrire. Ndwarĩhaga nginya agents? Agents marĩ tũgũkĩrutĩra, twerutagĩra tũgĩcenjie gwitũ. Hau nĩ njũĩ nĩ wahenia. No njuge atĩrĩrĩ, Nderitũ, ũtanathiĩ, mũthuri ũyũ he kaũndũ kamwe auga. No Atĩra- ndũnandĩkĩria nakĩo kĩatũma njũrie ũguo nĩ rĩrĩ, ta gwĩka Brenda nĩ arenda gĩtĩ rĩ, nĩguo ambĩrĩrie No mũhaka wethe kwĩharĩria, tondũ rĩu tũbeca. nĩwona nĩ ngiri ndũĩ tũguo nĩ mĩeri, nĩ mĩaka 3 na mĩeri 8 gũthiĩ gĩthurano kĩu No kĩngĩ. njuge atĩrĩrĩ, Nderitũ, Ũkũhota ta cigana harĩ mũirĩtu mũnini, harĩ mũndũ ũrenda? Gũtirĩ wĩra ũtarugagĩrwo, twambe twambĩrĩrie hau. Ona andũ mangĩthiĩ ibuti na kĩrĩ no marĩthiĩ kũrĩa. He conservative figure. Conservative figure ya Well, mbeca iria onakorwo ndatũmĩrire kana gwaku irĩkũ? rĩ, kũrĩ arĩa ona mũkĩaragia nao. Let's say around 5 million. Milioni 5? Ici nĩ hĩndĩ ya gĩthurano ka nĩ mĩaka ĩyo 5 ũgĩetha gĩthurano? Maybe mĩeri ta 6 ũguo. Ĩkwambĩrĩria kuma rĩrĩa warotire ũguo ũkĩta Waithera MCA. Nĩ njũĩ nĩ nyingĩ, no niĩ ndikwĩtaga maũndũ ma marĩa ngoragwo ngĩka na mbeca. Koguo mũndũ ũrenda gĩtĩ eharĩrie. No mũhaka wĩharĩrie, that is one. No naguo nĩ gũthiĩ ahead kũndũ kũngĩ, ona andũ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo sympathy vote. Kũiguĩrwo tha. Kũiguĩrwo tha. He mũndũ ũngĩario no mũiguĩre tha ũmũhe kura. Na ta rĩngĩ rĩngĩ niĩ no njũke andũ marore mone ai ũyũ ndangĩaga kanya kanyamũ. Ũguo no Rĩu nginya kũrĩ maũndũ maingĩ matũmaga mũndũ ndakaheo gĩtĩ kana aheo gĩtĩ. But one thing I can tell you is that mũingĩ wa kũrĩa mũingĩ nĩ ũramenya, nĩ ũkinyĩte handũ ũkarora, nĩ ũrarora andũ arĩa mangĩmateithia. Na politics is all about giving hope. Mwĩhoko. Mwĩhoko, ũkahe andũ acio mwĩhoko na mũkaranĩria nao na mũgatirithania nao. Maũndũ makoragwo marĩ maingĩ. Rĩmwe nĩ nyonaga rĩngĩ ta rĩu ũgakora rĩngĩ o mũthenya wĩna mathiko rĩngĩ maita matatũ mana, no na rĩmwe no ũkĩremwo nĩ gũthiaga mathiko nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Rĩngĩ wĩna committee, ta rĩu Monday nĩ thiaga committee mũthenya mũgima, Tuesday na Wednesday ngoragwo mbunge, Thursday na Friday kaingĩ nĩ ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo workshops kana committee sittings ingĩ twĩkagĩrwo. Ũgakora wiki ng'ima nĩ yathira, rĩu rĩmwe ona nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ macinani nĩ maũndũ mau maingĩ, nĩ ũkorwo na wĩra mũingĩ mũno. To ona gũthiĩ gĩcagi. Eh? Na ndakĩonio nĩ ũthiaga na ngari nene. Ngari Koguo yaku yakwa nĩ ĩrathiĩ. Ngari yakwa ti rere Nderitũ, no na niĩ ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ona ngĩthurwo nĩ ndĩrarĩ wĩra na mawĩra mangĩ ndutaga. Koguo naniĩ ona kĩrĩa ndathiĩ ndaruta mawĩra-inĩ makwa, I make sure njugaga service to humanity is service to God. Koguo wĩra ũrĩa ndaruta nĩ njokagia kanyamũ kanini macinani na ngageria kũnyitĩrĩra andũ na kũmateithia harĩa ingĩhota, tondũ ndingĩkĩmahota othe. Yes. Atĩrĩrĩ mũthuri ti Gĩcini, tugire maũndũ maya tondũ andũ mekũnegena mũno maya ma twĩna Michael tũmenya tũtikũmũhe mwĩhoko tondũ ithuĩ ona ithuĩ tũtirĩ ĩ ũhoro wa kũhe rĩu ndikĩrĩ mbunge njenjia finance, tũtirĩ maũndũ manene tũngĩra andũ. No ũngĩrora Gĩcini rĩ, andũ mathiaga gĩthurano thutha wa mĩaka 5, nĩguo twenda gũikara ona andũ makĩnegenaga makĩaragia gĩthurano nĩ mweri wa ĩnana 2027, andũ na matikeritie ũguo nĩguo kũrĩ mweri wa ĩnana ĩtiguo. Gĩcini mwena wanyu mwarĩ 6.9 million Azimio, thirikari rĩ aya 7.1 million KK, andũ 8.4 million matiaumĩrire. Kũratuĩkaga nĩo maranegena gũkũ na matirĩ na muoroto ũrĩa ndĩrakwatha tondũ matiokire gũikia kura, atĩ nĩo maranegena mũno. Gwĩciria ona Brenda no ũkorwo ndaikirie kura. Rĩu rĩ, andũ aya rĩ 8.4 rĩ, ndiũĩ kana nĩ magakiumĩra kana matikaumĩra, na kana twĩ harĩa tũrĩ tondũ wothe wao wa kwaga kumĩra. Twĩ harĩa tũrĩ nĩ ũndũ wao, tondũ wa mbere ũngĩaga gũikia kura mũndũ ũrĩa ũtarenda no ũhĩtũkaga. Nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩrĩa gwacokagĩrwo gĩthurano kwĩragwo thuraku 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 2017 2017 nĩgetha andũ moimĩre magaikia kura. Ũikia wa kura umĩrĩte ũgathura mũtongoria ũrĩa ũrenda nĩguo kwagĩrĩire. Na no njoke hau ngugaga mara complain nawe Mwangi, wona maica nĩ maritũ Nairobi rĩ, wakĩra barabara ũgathiĩ Kiambu ũkanyua cai na indathi, gwitũ maũndũ nĩ megega, ithuĩ to barabara ũgwĩkĩra maica ũguo maritũhĩte. Ona tona thirikari ĩno rĩ, twarie cararuku rĩ, thirikari ĩtangĩkĩoya mũcara ĩtũtigĩre magoti, ĩgakũrĩha na magoti nao magathiĩ na mũcara ĩtũ mũcara ũyũ nĩ ũkuire mĩrigo mũnene mũno, nĩ twarie ma. Ta rĩu we ũra we rĩ, andũ aku nĩ ũrahota kũmaiga wĩra-inĩ? Ndũngĩmaiga no ũmetire wĩna wĩra. Rĩu Ta andũ ũrandĩkĩte ta andũ aigana? Ta andũ 15. Ĩ rĩu erĩ. Andũ Atete? acio erĩ acio angĩ othe no mũhaka mathiĩ. Wona kawĩra ũkameta makaruta. Rĩu andũ aingĩ nĩ ibarũa. Na ũngĩrora ngathĩti Koguo ũtigĩtie accountant nao? Accountant agĩtara kĩ? Gota gũtigia manager ũmwe na messenger nĩkĩ aratara? Twatigire gũtara. Na nĩkĩo ũngĩrora ngathĩti ya last week ĩna kambuni ta 10 ciĩna profit warning, cikoiga atĩ baita yao ti njega. Kuonania marorete gubuta andu gubuta andu wira. Ngathĩti ya Friday ĩroiga kura iganda ciothe cirenda kwamba tũgĩkinya December nĩ gũbutwo andũ 70,000 na ni ngamahe mwĩhoko. Ũrauga December ĩtĩ mweri ũyũ ũngĩ. Ĩni 70,000. Already nĩ ũbutĩte 13. Ndũgĩtare kambuni iria nene cigũbuta 1,000 angĩ 200 no mwĩhoko ũrĩa wĩho aya nĩ maratũtwarĩra andũ rũraya ũguo nĩho twĩroreire. Niĩ thirikari ĩno ya UDA ndiramĩhoka nĩ ciĩranĩro. Ona mwana nĩ mangĩgĩciarwo mwaka wa mbere no kũrĩ ũndũ angĩka. Ndĩrona ta gũgũthiĩ ũguo gũcenjie o ũguo marera ta rĩu ira mũnene arakiugire maũndũ nĩ mekwagĩra. Rĩu rĩ nĩ atige gũthumbũrwo. Ĩ anga kwĩna bypass, Raila nĩ aririe, Uhuru nĩ aririe, nĩ maikare ũguo. Aya mathurire KK government na leaders a KK government merane cukari rĩ tukaigua wega wakinya 1,000. Maguta ma tawa rĩ tukaigua wega makinya 400 nigetha magatiga. Nĩkĩo nĩ kĩgathĩ. Gũgagĩthi kwagĩre ndũrona Mwangi akĩnjĩka ũguo nĩ gũgathi kwagĩre tamenya kwagĩra cukari ũkiuma 1,000 nĩ kwagĩra. MC etĩtie andũ 1,000 magathiĩ Germany na Mwangi agetia andũ 200 magathiĩ Google. Gũgũkĩagĩra akĩrĩ mĩaka 3 na mĩeri 8 rĩ ndutige mĩeri 8 ndĩtaragwo icio nĩ finals matigie na no gũthiĩ ũguo kũringĩke kĩama na nĩ ĩkĩngĩaga kĩama andũ a kĩrĩa kanitha aya nĩ a kanitha biũ gũtirĩ uchawi ni maombi aya nĩ a mahoya na no gũthiĩ ũguo Ngai ekuo niĩ ndiramahoera ũru na matikarĩrio ũru nĩ kwarĩrio. Atĩ mũndũ aheo wĩra akarekwo arute. Akarekwo arute. Wĩra wathirire mweri wa 8 2022. Ona ndigagwo mũnene wakwa erĩga gwĩtia maandamano. Gwĩtuĩka Ndwathire. Maandamano. Generals matithiaga kĩharo. Ciana ciene ciũragwo. Nwanga guoya. Ĩ ti guoya ndũĩ nĩ ũgũhe wĩra ũrĩa ũhetwo. Oh. Maandamano mathiĩ rĩ gwĩtuĩka ĩhĩ nĩ wĩra nĩ ũrathũkia mũthĩ agĩkiuga nĩ tũtigane na andũ arĩkũ. Ningĩ akira atĩ nĩ haraheirwo kanyamũ mwenda geke atĩa atĩ nĩ akira nĩ araheirwo. No agĩcokeirio nduthi 3 iria tunyĩtwo. Nduthi ona itingĩteithia mũndũ ona angĩheo 10 itirateithia mũndũ. As long as njangore nduthi 3 ũrĩa ingĩigua ndangĩcioya. As long as bypass ndĩrarĩrĩria maguta ma tawa, ndĩrarĩrĩria cukari, ndĩrarĩrĩria mũtu, ndĩrarĩrĩria mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ hatirĩ bata wayo. Itĩ iria iho nĩ andũ acio mararĩhagwo 50,000 o mũthenya. Akĩrĩ cia gũte nĩ igoti rĩrorire andũ mararĩhwo hatiragĩrĩire tondũ itĩ iria cirenda kũheanwo rĩ president no ete press conference Wednesday aheane itĩ icio ahe Raila opposition tũtiranindi etane I mean kũgĩe na kũgĩe na mĩario no ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda mũno nĩ referendum yũke tũmenye andũ a kũrĩa marorete either nĩ ega ta rĩu kwanyu tũrona wa Mũcomba angĩkira ũguo oige nĩ oima UDA twambe tũikie mũtĩ ndia-inĩ tũigue ũrĩa ĩrikĩte tũrore kana no muone UDA no ĩkinyie kura 2,000 hau nĩho tũrĩ. Twĩna ta rũgamĩro hau Mwangi wa Kawaithĩra na Waithĩra haha tũgĩcoka no tũkũrania atĩrĩ na inyuĩ thĩinĩ wa kaũntĩ rĩ nĩ atĩa na inyuĩ mũreka ĩ ta kaũntĩ kuga atĩrĩrĩ well national government ĩ harĩa na inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa kaũntĩ maũndũ maingĩ nĩ devolved mwĩna mbeca nyingĩ mũno mũheagwo kũratuĩka gũtirĩ kaũntĩ ĩtahetwo mbeca kwanyu nĩ njũku nĩ tiguo ciothe kana ndũiguĩte kwĩna ndigaru twĩna tũthire kidogo tiga tũthire no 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 iria mũgayagĩrwo kuma national government mwĩna cio ti ciothe no no cirane cigũgĩũka. Ĩĩ kwanyu mwĩna ciothe gũtirĩ kũndũ kĩheanĩtwo ciothe tũrakĩiguire rĩrĩ rita rĩa mbere mbeca ciothe nĩ mũraheirwo mwaka wa mbere o mwaka wa mbere o rĩu waria wa mwaka wa kerĩ first year no ciaheanirwo ciothe twahingire mwaka tũtarĩ na thirĩ no mwaka ũyũ tũtirĩ tũrakĩheo ciothe no nĩ ithuĩ tũrogotaga kĩndũ gĩtagwo own source revenue koguo tũra complement kĩrĩa tũraheo tũgatukania na own source revenue maisha magathonga. Haya tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ona magoti na kaũndũ kau mũthuri ti Gĩcinia gweta Ũhoro wa andũ kĩndũ 70,000 magakorwo makĩbutwo hihi mweri ũyũ ũngĩ. Hihi ndeto icio harĩ thĩinĩ wa kĩama mũrethima atĩa harĩa mũrethima atĩa, tondũ inyuĩ nĩ mũkoragwo kũrĩa macinani, na no igua nake gĩcini nĩ aramũthekerera mũno, arauga atĩ Anyona kĩnyũrũri. Atĩ atĩ Ona ithuĩ no cukari tũkũmũnyũrũria atĩ ũkinya twakinya ngiri. Kwaria. By the way, andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ, Waithera, atĩ mũtige cukari tondũ nĩ ũkũrwara cukari, no nĩ tondũ wa goro. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Ti ngoro tũrĩ ahotani a ngerenwa ya gwaka nyũmba affordable, na kahinda ka mĩaka 5 nĩ tũhotete kũhe andũ makĩria 700 nyũmba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twĩna nyũmba ndĩku iria no kũingĩra. 2 bedroom tũrakwambĩrĩria na 4 million, nayo 3 bedroom tũgakũhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom nĩ 5.5 million na 3 bedroom nĩ 7 million. Twĩna mĩbango ĩngĩ ya gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ agĩra nyũmba ĩrĩa ĩtagwo rent to own. No ũrĩhe deposit ya 1 million na balance ũrĩhe na mĩaka 7. Interest nĩ 1% per month reducing balance. No wĩingĩre mũbango-inĩ wa iria irathiĩ na mbere gwakwo na ũhonokie ciringi mirioni 2. Kwa ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0785 333 440. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi rĩu nĩ ĩramenyithia aikari a kaunti ya Kiambu atĩ rĩu nĩongereire ihinda rĩa waiver ya marĩhi ma tĩri nginyagia Dithemba tarĩki 1 mwaka ũyũ, kũrĩa eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa njoherera kana penalties iria ciumanaga na kwaga kũrĩha marĩhi macio. Nĩguo kenerere waiver ĩno, ene mĩgũnda no mũhaka marĩkie kũrĩha marĩhi mao ma tĩri ihinda-inĩ rĩa waiver ĩno. Nĩ ũndũ wa marĩhi, cerera wabici cia sub county na ningĩ no ũrĩhe ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera bengi kana M-Pesa. Ũngĩenda kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩkĩte rũgambi thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, no ũndũ mũhũthũ gwĩka. Ũkwandĩka star 860 star 282 hash, na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Mũrimũ wa kansa ũrehagwo nĩ kĩ? Hihi nĩ kũrĩ kĩhonia? 50% of cancer treatment is information. Ĩ namo marĩhi ma ũrigiti mahiana atĩa? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. No ũkorwo wĩna mũrimũ ũyũ kana ũkarigitwo na ũkahona mũrimũ wa kansa. Nĩ ndereti ya kansa thĩinĩ wa The Big Conversation mweri ũyũ, ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera njĩra ciothe cia ũmemerekia cia Royal Media Services, mũthenya wa gatatũ tarĩki 29 wa 11 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Ĩni tũgĩcokereria twĩna Dionysius Mwangi kuma kũrĩa Gĩthũrai 44 na ningĩ twĩna George Gĩcini wa kĩama kĩa ODM. By the way, ta njĩra atĩrĩrĩ itanathiĩ kũrĩ Mwangi, rĩrĩa ũthiaga handũ andũ makauga Gĩcini wa ODM rĩ, ndikara kũrĩ kwĩraga atĩa? Kinya arĩa twaruĩte makararagia. Magakwĩta atĩa? Matigũgwĩta kĩĩ? We ona itakĩrumĩtwo gũkĩra Jesu. Jesu githĩ ndarumagwo. Rĩu maugaga maugaga nĩ gĩoka. Ĩni. Na nĩ ũrakaraga? Ũrarakario nĩ kĩĩ? He my brother ikara rũraya ena kĩndũ mĩaka 30. He hĩndĩ okĩte akĩrwo nĩ nyuaga bangi. Rĩu we? Ĩĩ. Agĩũka akĩnjũria nderwo nĩ andũ nĩ nyuaga bangi. Ngĩmwĩra aca ndinyuaga. Akĩnjĩra nĩguo ĩĩ ndũkananyue nĩ ũndũ wa andũ kuga ũguo. Na ciugo icio nĩ ndirikanaga mũno. Nĩ mũkũrũ kana mũnini gũgũkĩra? Nĩwe mũkũrũ. Ndũkananyue nĩ andũ kuga ũguo. Koguo is it worth kũrumagwo nĩ ũndũ wa Raila mĩaka ĩyo yothe? Kaĩ Uhuru atararumirwo nĩ aya? Na nĩ kũndũ kwĩna rami. Kwa MC ũyũ na aya kũiyũrĩte rami Kiambu yothe. No irumi iria arumirwo akĩragwo anga kĩ ndarĩ kĩ nĩ anyuaga bangi nĩ anyuaga njohi na nĩ omĩrĩirie e president witũ. Koguo ona no ũkũmĩrĩria. Ona Jesu akĩũmĩrĩirie na agĩtũhonokia. Koguo niĩ ndingĩaga kũmĩrĩria atĩ nyume ODM atĩ nĩ anjaruo. Andũ nĩ maheana itĩo wĩyathi ũthiĩ kũrĩa ũkwenda na ũgakorwo wĩ consistent na ũrĩa ũroiga. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ me UDA na matigia mĩaka 3 magacoka Jubilee tu nĩwe ĩgakorwo ĩkĩrĩa. Mũndũ nĩ aikare harĩa arĩ. Atĩrĩrĩ Mwangi tũraria tarĩ o ũguo kũraga nĩ gũcema ta gũcema gũcema ngima. Ũkoraga economic charters cianyu rĩ ũngĩhe percentage igana atĩa ĩwĩthuki ũguo mwaka nĩ wathira tuonie president yaria tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ mũngĩthuki ũguo kũrĩ gavana wanyu Sakaja kũrĩ president woka kũrĩ Waithera kũrĩ president kũrĩ Wamatangi na thirikari yake mweha. Thank you. Kwenda itanacokia kĩũria kĩu tondũ ndĩrenda gũgĩcokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩngwenda hutie kaũndũ kanini mũno kũrĩtie my colleague Waithera ahũthĩrĩte mbia cigana hĩndĩ ya campaign. By the way wahũthĩrĩte cigana? Na hau nĩho ngwendaga kwĩra andũ aingĩ arĩa mahũthĩrĩte mbia nyingĩ tondũ njiguaga mũndũ ahũthĩrire milioni 10 acio nĩo makuĩte ngoro na gĩtĩ gĩkĩ makauga matikarũgama rĩngĩ. No nĩgetha ũthurwo ngwendaga kuga nĩ ũkũragia atĩ mũndũ arenda kũrũgama rĩ abatiĩ kwĩbanga atĩa. Tondũ wacokera rĩu ta watũmĩrĩte nĩgetha ũthurwo gĩtĩ ũbatiĩ gũkorwo na maũndũ merĩ, either ũkorwo wĩ financially stable kana ũkorwo wĩ positively popular. Positively popular ũkorwo wĩ popular ũũ atĩ popularity waku nĩ wa maũndũ mega kwĩ mũingĩ. Na niĩ nĩ ndirikanaga ndauga nĩ ngũrũgama gĩtĩ tondũ ndarũgamĩte 2017 na ndiahatire gũkinyĩria kura iria ciendekanaga. No rita rĩrĩ rĩa 2022 ndauga nĩ ngũrũgama nginya ngĩbanga ũhoro wa kũrũgama ngĩka nginya mahoya ma kwambia ndiarĩ nginya ona 10 ciringi 10 ũguo ũngiga akaunti-inĩ atĩ ici nĩ cia campaign. Ũngĩgĩthiĩ gĩthurano atĩa ũtarĩ kĩndũ? Nĩ ũgũthiĩ nĩkĩo ndakwĩra either ũkorwo wĩ financially stable kana ũkorwo wĩ popular. Na ni popularity yakwa yarĩ nĩ tondũ wa gũserve community. Na ndakinya Koguo nĩ wakoretwo wĩna community kwa ihinda iraihu? Niĩ ndũrĩte ndutĩra community ngorwo na wabici ya community Hope Giver community ya kũtwara ciana cukuru kũgũrĩra uniform maũndũ macio mothe tũrekaga Gĩthũrai. Na niĩ nginya mbeca cia kũregister UDA 50,000 tondũ ndende niĩ ĩkĩhĩtũka ndirĩ ndĩraregister tondũ ndirĩ niĩ ndagwĩrĩire nĩ gũkorwo ndende nĩ yongererwo na yongererwo bado mũthenya ũcio wa mũico he mũthuri wĩtagwo Mabaka ũkoragwo warũgamaga MP Roysambu nĩwe wamakire akĩnjĩra atĩ ndũrarĩha kĩama ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbia ngũthiĩ o independent no wandĩhĩire. Koguo to nginya ũkorwo na mbia ũkĩrũgama as long as wĩna touch na community. Ona wĩna ta andũ acio metagwo Mabaka. Ĩĩ wĩna andũ megũgũ support. Niĩ ona ngari yakwa ĩrĩa ndaheirwo ya campaign tondũ nĩ kũheo ngari ya campaign ũguo nĩ kũheo ndaheirwo nĩ mũndũ ũguo akĩnjĩra we thiĩ wĩke campaign. Ndakwĩra ndirĩ nda nĩ kũhotherwo maguta ũyũ akaruta ũyũ akaruta ũyũ akaruta. Okay, ũngĩtara mbeca icio ciothe iria ũhũthĩrĩte no korwo ti ciakwa niĩ ndĩ ta niĩ no korwo ndiagire kũhũthĩra milioni 1 ona korwo ti ciakwa tondũ niĩ nĩ kũrutĩrwo ndarutagĩrwo okorwo nĩ maposta nĩ kũrutĩrwo ndarutagĩrwo ngacoka rĩu ngahanyũka MP witũ ũrĩa gĩtĩ-inĩ Roysambu Afrika nga make sure nĩ etana handũ Ndetana mucemanio we ena mbia cia kuhe andu mere mere mutu no nie ndire ngathi ngacuhirira mucemanio ngahoya kura riu uguo ni niguo ndasurvivire no nikio ndeire andu akwa ati kiama ndikiro kiamuheaga mbia kiama ni gĩatũheaga material ti mbeca nĩ gĩatũheaga material ĩ na baribari ehe material cia macuka ma t-shirt icio nĩtwaheagwo nikio ndeire andũ akwa gĩthweri kĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ndeire andũ akwa mũndũ athurathuraga maũndũ maigana nikio mwonaga mheshimiwa athura gwakora ndakoneka rĩngĩ mũkamwona hĩndĩ ya campaign nĩ tondũ no nginya ũthure maũndũ merĩ either wĩ yake wĩ ta mheshimiwa kana ũkona mũingĩ haha kwa haha niĩ gĩthweri ndũraga kũu magũrũ ũguo ndũngĩthura merĩ tondũ the moment waingĩra ũguo andũ-inĩ no ũgũcemania na mabataro ũguo okorwo nĩ ngiri ũkwĩigĩire nĩ yathira ũngĩthiĩ magũrũ atĩa we mheshimiwa kaũndũ gake nĩ kanini wodi yakwa ti nene nĩ kanini na niĩ ndũraga na nduthi kũu ona manyonaga jeshi ya nduthi nonagĩra mwena ũrĩa ũngĩkĩra bara othe makoka ũrĩa ũrĩ mbere tondũ nĩmamenyerire tondũ ndakwĩra ndirakinya kũgũra ngari na nĩkĩo ndatuire itua rĩa gũtungatĩra mũingĩ nĩ njĩragwo we ũkauma gũkũ ũtarĩ kĩndũ we ũkauma ũteyakĩte we ũkauma ũtebangĩte no nĩ ndatuire itua ndauga nguma ndĩyakĩte nĩ ndorĩra mũingĩ na tondũ nĩguo mwathurire itarĩ na mbia ndarĩ nacio bengi ndaigĩte rĩ reke ndĩmarutĩre wĩra ndauma hau tondũ mũingĩ ndũrĩ mwene mũingĩ ndũrĩ mwene mũingĩ ndũrĩ mwene nĩ thiaga macakaya thikũ ici andũ makamaka Ngai ũroka macakaya mwaka wa mbere ũroka kũrĩ andũ mwaka wa mbere matiũĩ ũguo niĩ ndirĩ ndekĩrwo project Gĩthũrai itarĩ ho ndirĩ ndakĩrwo bara tondũ ndekĩire bara rami na nĩ ndĩrathondeka siwa na nĩ ndĩreka maũndũ maingĩ mũno Gĩthũrai ndirĩ ndeka itarĩ ho ndirĩ ndaheana basarĩ itarĩ ho niĩ ngoragwo kũu andũ-inĩ rĩu nĩ mamenyeire ona rĩmwe matinjĩtagia ona rĩmwe thiaga ngagũrĩrwo cai mathiaga maka twamenya ndũrĩ kĩndũ ikara thĩ ũgwĩkĩrĩrwo cai ũguo ũtikwenda maica macio me maritũ mũno mũndũ wakwa nĩ maritũ no ndĩ mheshimiwa ngũrĩrwo cai nĩ maritũ no nĩ ngeyakaga ngĩmera makarie mandathi no kũmera makaria no ngwĩciria nĩkĩo wonaga mheshimiwa kaingĩ na kaingĩ mheshimiwa athuragwo rĩmwe akainũkio no andũ mangĩmenya gũthura mheshimiwa rita rĩngĩ na rĩngĩ no mahote kũenjoy maendeleo tũrakompeaga ward cia Nairobi ũngĩthiĩ mĩhang'o ĩno mĩhang'o ya Kados deputy speaker witũ haha Nairobi athiĩte tamu icio ithano gũtirĩ bara yake ĩtarĩ rami nĩkĩ tondũ mwaka wa mbere ũkoragwo MCA kũmenya marima kũmenya ũyũ etagwo atĩa ingĩenda employment gũthiaga atĩa rĩu mwaka ũcio tamu ĩyo ĩngĩthira ndũkoragwo wĩkĩte maũndũ maingĩ no andũ mangĩhe mũndũ chance ya kerĩ ya gatatũ nĩ mambagia kuona maendeleo nĩ ngwendaga gũka mwena wa Gĩcini tondũ na Gĩcini araria akaria tarĩ tarĩ gũtũcinũra tarĩ gũtũ enjoy tarĩ kĩnyũrũri thirikari ĩna plan na Ruto ena plan President Ruto ena plan na no ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũguo ũrauga atĩ mwenda gũikia ndia atĩ mwenda gwĩka testing atĩ referendum anga wa Mũcombe eke atĩa ona korwo nĩguo gwekirwo mwaka wa kerĩ wa Kĩbakĩ athurwo Kĩbakĩ angĩainũkire atarĩ kura ona ĩmwe ya Mũgĩkũyũ no rĩrĩa andũ momĩrĩirie kũrutwo mahira mũigua na ume na mahira tondũ wĩ ruo thutha wa gũikaranga andũ othe rwĩmbo rũgĩcenjia rũgĩthiĩ gwa Kĩbakĩ ũũ twendete mũno Uhuru witũ ũraumire na Uhuru tũtiramũrumaga ithuĩ akorwo nĩ ararumwo ararumwo nĩ andũ arĩa marĩ na differences nao tondũ nĩ tuonire akorwo he kĩndũ Uhuru ekire kĩa bata bũrũri-inĩ ũyũ nĩ gũtiga bũrũri wĩna thayũ na ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ marĩa Uhuru ekĩire bũrũri no rĩrĩa ũrahoya kura na rĩrĩa ũrahoera mũndũ mũnene waku kura ndũngĩgĩthiĩ ũkĩganaga mũndũ no nginya rĩu hĩndĩ ĩyo ya campaign ũguo auga wĩragwo nĩ gĩoka nawe ũmenye ciugo iria ũkũhũthĩra nĩgetha na inyuĩ mũhote gũikarĩra thirikari Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ yake harĩ handũ harakinyĩte nĩkĩo ũronire nginya Mount Kenya yanjia kũmũrĩra auga nĩ ũyũ tũrarega nĩkĩ tondũ he handũ twakinyĩte andũ makanoga rĩrĩa wona mũtumia agĩtherũkia mahiga nĩgetha ciana cikome andũ makamenya gũkũ ti kwega bũrũri nĩ mũru rĩrĩa wona mũtumia na gũkũ magĩtherũkia mahiga magĩtherũkia makorobia rĩrĩa tuonire ciana na gũkũ tũrũkana cikĩrĩa mbegũ ciĩ na thumu cigakua nginya media ĩno Royal Media ĩgathondeka Kenya for Kenya campaign ya gũcangithia hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makuĩte ngoro mũno nĩ Uhuru ona thaa ici noguo kũhana thaa ici nĩ mũigua ũrarutwo na mahira na reke ngwĩra ndera we President Ruto ndagĩkorwo nĩ aramenya nĩ arenda gũthurwo 2027 acoke akorwo nĩwe ũreka ũguo areka nĩ aramenya plan ĩrĩa enayo na mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira o ũguo auga twĩna hope mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira rwĩmbo rũgũkorwo rũcenjetie rwa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ nĩ ma nĩ mũigua ũrarutwo na wĩna ruo no nginya ume na mahira no bũrũri nĩ ũkwagĩra atĩrĩrĩ Waithera he kaũndũ agweta ũhoro wa Uhuru na rĩu oho hihi ũkĩoerera kuma harĩa arĩ rĩu Gĩkũyũ-inĩ nakuo rĩ, ona thamũ nĩ nginya cia El Nino ũrĩa kũrathiĩ kahi gwaku kwĩna mũihũro rĩ, ũgĩikia ndahi gĩkũyũ-inĩ rĩ, siasa ihana atĩa Mount Kenya? Kwĩna njĩra no muone kura ta iria mwarĩ nacio 47% iria mũtwĩraga? Nyambe njuge gwitũ gĩkũyũ-inĩ, twĩna mũhoko na President William Samoei Ruto. Twamũthurire na kwenda gwitũ. Niĩ ndirikanaga kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri wathiaga na kĩama kĩngĩ ũkorio atĩrĩ, okorwo ndũrĩ na wheelbarrow wĩke atĩa, umĩrie. Na twambe tũgaikaraga thĩ tũkerana ma Nderitu, before President William Samoei Ruto akinyĩte handũ ha gũtuĩka a darling of so many people, kwendwo nĩ andũ aingĩ mũno gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ rĩ, he karũgendo atirithanĩtie na andũ, na andũ makamwenda. Ũngĩrora president nĩ athiaga makanitha-inĩ agateithia andũ gwaka makĩrĩa makanitha na maũndũ maingĩ na maharambĩ, gũcangĩra andũ, gũteithia, nĩ ateithagia andũ mũno, na hau nĩho atuĩkire a darling of the many. Na before tũthiĩte na mbere Nderitu, nyambe njokerie gĩcini, tondũ nĩ ndaigua gĩcini o ũguo my colleague arauga nĩ arenda gũcinũra thirikari itũ ya Kenya Kwanza na thirikari ya William Samoei Ruto, na agakiuga maũndũ mathiĩ na mbere ũguo, na agakiuga ũhoro ũyũ wa atĩ matirenda nginya gũkorwo mahetwo nduthi ithatũ. No na nĩ kwaria mangauga atĩrĩ gĩcini, tondũ ndĩrona wĩ mũndũ mũthomu, nĩ njũĩ nĩ ũrathomire bipartisan talks, the report national ya national bipartisan talk, nĩ njũĩ nĩ ũrathomire to kĩrĩ mũndũ mũthomu, na nĩ njũĩ nĩ ũronire recommendations iria cirarĩ ho. Kĩndũ kĩa mbere nyambe ngwĩre, he handũ handĩkĩtwo atĩ no mũhaka andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari ma reduce travel yao by 50% na nuthu ĩkanjwo. Na kĩndũ kĩngĩ twaga per diem, twathiĩ workshops na nja rĩ, he tũbeca tũrĩhagwo twa gũkoma na kũrĩa, tondũ tũtigĩkoragwo mũcara-inĩ. Nĩ maraugire no mũhaka ona mbeca icio ciĩke atĩa, ciambe cireducwo nĩguo tũkĩgerie gũ cut cut maũndũ. 30%. Yeah. Reduce na 30%. 30% na travel cost ya go travel ma reduce na 50%. Ĩĩ rĩu ona tondũ tũtirĩthiaga gũkoma, tũrĩthiaga tũgĩcoka, okorwo nĩ handũ kũhota gũthiĩ no ũgĩcoke. Rĩu ngera gĩcini atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrageria as much as possible gũikũrũkia maũndũ marĩa matarĩ ma bata. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũyũ aragĩtinda agĩtwĩra mũnene wake wĩtagwo Raila Odinga rĩ, agĩtwĩra ndarakĩenda nduthi rĩ, matingĩrakiugĩire bipartisan makiuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũnegenaga nĩ ũndũ wa mũingĩ na gũtirĩ ũndũ tũrakĩenda. Ithuĩ matingĩrakiugire, no ithuĩ matiarĩ na andũ a mwena wao na andũ a mwena wa Kenya Kwanza, na nĩ marakiugire ũguo nĩguo marakĩenda gĩcini, na nĩguo naguo andũ arĩa maracokire mareka atĩa, maretĩkĩra. Ũngĩrora nyamũ ĩyo nginya bipartisan wega, nĩ ũkũrora ona ũingĩ wa atumia ta rĩu kũrĩa mbunge ũkoragwo wĩ thĩ mũno, na nĩ tũroria atumia makoria narĩ korwo atumia watho ũyũ waumire wa a third two third gender rule no ũkorwo ũgĩka atĩa, no ũkorwo ũkĩ implement. Tũngĩrora ta kũrĩa county assembly citũ, ithuĩ andũ arĩa maelectwo maroragwo makarorwo nĩ aigana arĩa macagũrwo, atumia magakorwo magĩka atĩa, makĩongererwo. Koguo gĩcini ũngĩrũgama haha gũka kuga atĩ tũtiraruta wĩra, ira JJ nĩ araririka ũndũ kega mũno kanitha-inĩ, na ruga atĩrĩrĩ, na araugire wega, nĩ ngũcokera haha Nderitu, nĩ ta wonete mũtumia ũgeciria mũthenya wa mbere nĩ akũruta nguo na nĩ agwĩka maũndũ mangĩ, no na mũtumia nĩ arĩ thoni, nĩ ambaga gweterera kidogo, he mũthenya wa kũruta nguo, he mũthenya wa maũndũ mangĩ, o kahora o kahora nginya mũico mũrĩkinya harĩa mũreka atĩa, mũrakĩenda. Koguo na ithuĩ tũkoria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya William Samoei Ruto rĩ, twakorire andũ acio a ODM acio gĩcini marauga marĩte thirikari itũ yothe ĩgathira, atĩ ũngĩraingĩrire nginya thirikari ya William Samoei Ruto maingĩra ona gĩciko kũgũra kĩrarĩ thĩna, tondũ marĩte makanina kila kĩndũ. Rĩu no mũhaka ũguo my colleague auga tũrute mũigua na kĩ na mahĩra, no mũhaka tũtaxwo kidogo nĩguo bũrũri witũ stabilize na ithuĩ tũhote gũthiĩ na mbere. No ũngĩrũgama haha kuga atĩ nĩ ithuĩ atĩ tũreka maũndũ matiganĩte rĩ, no mũhaka gĩcini ũmenye ona inyuĩ nĩ mwakoretwo mwatũtindĩka mũno. Na he ũndũ ũngĩ wacoka uga gĩcini, uga we wĩ general ndũthiaga maandamano, na nĩ ũru mũno. We wĩ general wagwo nĩ gũkorwo ũkĩ lead from the front, Mũratũma ciana citũ na kũu maandamano cigathiĩ cigakua, no we wĩ general ũmeroragĩra TV-inĩ. Na next time wakorwo kwĩna maandamano, angĩkorwo we wĩ general ũguo ũrauga general, waguo nĩ gũkorwo ũgĩtongoria rũru, tondũ we wĩ mũthuri na niĩ ngĩkuona ndĩrona wĩ mũthuri wa kĩama. Ũkorwo nĩ gũkorwo wĩ raini ya mbere, ũkanyita mũthĩgĩ waku ta mũthuri, ũgatongoria ciana ici ciĩna thutha, ũkamera tũrathiĩ njĩra ĩno. Koguo ũguo ũkoretwo ũgĩka ũcenjie, tondũ mũtugo ũcio ti wa mũgĩkũyũ wa kũrekereria ciana citũ cigathiĩ kũrĩa cigathiĩ cikoragwo. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tũrauga rĩ, tũngĩrora maũndũ ma fertilizer rĩ, kũrĩa gwitũ macinani fertilizer rĩu ma 7,000 ũmũthĩ, fertilizer rĩu ma mbeca cigana? Ũmũthĩ fertilizer rĩu ma 2,500. Ta rĩu niĩ gwakwa rĩ, fertilizer tondũ nĩ yũkaga ĩkaheanwo, ĩragĩteithia arĩmi akwa. Nĩ tũroka tũkareherwo mbegũ tũgateithia arĩmi. Mũndũ ahanda mbegũ, ahanda akorwo nĩ mbembe rĩ, wĩna mũtu, wĩna mĩtungo, wĩna gĩtheri, na no wendie ona tũnini ũgeka tũũndũ twaku. Koguo niĩ ndona thirikari ya William Samoei Ruto nĩ ĩrageria gũtũkinyia harĩa twarĩ. Niĩ tondũ ndarĩ kuo, ndarĩ part of thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo in one capacity, niĩ ndirĩ ndona kũndũ thirikari yatũheaga fertilizer kana ĩgatũhe mbembe. Niĩ ndirĩ maũndũ ta mau gĩcini, no anga kwanyu Rĩmuru, no gwitũ Gĩthũngũri tũtiaheagwo. Na njoke ngũririkanie wega, MP witũ Gathoni wa Mũcomba akoragwo thirikari-inĩ, na Gathoni wa Mũcomba ndahũraga thirikari-inĩ. No kohe mũndũ twĩhokete kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ MP witũ Gathoni wa Mũcomba. Koguo gĩũka haha ndũgatũmagĩre MP witũ Gathoni wa Mũcomba example ya andũ arĩa mũgũikia nyamũ ĩyo wauga ndikũgweta kĩrugo kĩu atĩ mũgũrarie hau nĩ ũratũhĩtĩria tũrĩ na Gĩthũngũri. Ndetũ njoke njĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, ona waciara mwana rĩ, kana kanini rĩ, auma nda ndokagĩra akambia kũrĩa gĩtheri, wambagia kũmuongithia mĩeri 6 ĩgathira, ũkambia kũmũthĩra tũirio. Kwa njĩra nguhĩ ũrauga mũheo kahinda. Rĩu rĩ, ta rĩu rĩ, waheana ngerekano cia maũndũ mega itanathiĩ kũrĩ gĩcini. Waheana ngerekano mwamenyana na ngara nduko ĩni no mũhaka atĩ nĩ kwenda ihinda no Mũndũ athiaga kahora. no ĩna discretion ya kũigua ũrĩa ũramĩra mũthenya wa mbere. Kwa njĩra nguhĩ ũrĩa mũngĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro mũkĩiga thĩ maũndũ magĩre, discretion ya ngaro. No kaũndũ kau rĩ ga kĩrĩkanĩro rĩ, no ũrĩa andũ mathiaga magakĩ make fun. Kana ndeto cia Ũgũtũthũkĩria mũnene witũ wa bũrũri. Na niĩ ndĩ ta mũtumia, niĩ ndĩ ta mũtumia mũthuri. Niĩ ndirĩ ndaigua hau. Niĩ ndirĩ ndauga, no nyende ũgacokere ndĩkaigue. No niĩ ũrĩa njũĩ atĩrĩrĩ, niĩ hau ndiũĩ. Niĩ njũĩ mũnene wakwa wa bũrũri President William Samoei Ruto nĩ mũthuri mwega na ndahenanagia. Maũndũ makorwo me mega. Aca, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Tondũ rĩrĩ, onawe wĩ mũndũ rĩ, thirikari ĩna mbia, agĩkorwo ũrĩa eciragia tiguo. Mwamũikĩtie nja. Ndĩritũ ũrĩa atarakwĩra rĩ, gĩcini rĩ, gĩcini marĩhagwo na mbeca citũ, gũtirĩ wĩra marutaga. Maũndũ maingĩ mekaga na mbeca citũ, magathiĩ makananga mbeca citũ na gũkũ nja. Tũkĩingĩra thirikari rĩ, mama mawĩra ũrĩa ona gĩciko ta njĩra atĩrĩ, waithĩra tondũ nĩ njũĩ wanakorwo thĩinĩ wa thirikari rĩ, ngwenda kũnjĩra atĩ deputy president, rĩu the president was not a substantive deputy president. He was a substantive deputy president, but wĩra ũrĩa wĩ ma mbere ya Ngai nĩ atĩ andũ aya a mũrengo ũyũ arauga wa Jubilee na mũrengo ũyũ arauga wa ODM mamũigĩte kando makamũtua tarĩ ga puppet. Ĩno mĩarĩmwe nĩ ũgũraga tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo curio, ũgakaigaga gwaku ndiro ũkeroragĩre ũguo. Ũguo nĩguo meroragĩra, ũguo nĩguo meroragĩra, ũguo nĩguo meroragĩra mũnene witũ. Na ũngĩthikĩrĩria nginya ũrĩa gĩcini ararĩ, gĩcini ararĩ akauga atĩrĩ, atĩ tũtigathurwo nginya na itĩ icio cia UDA, tũgathiĩ Jubilee. Ngwĩre atĩrĩrĩ, gĩcini, chama tawala cha UDA kĩ haha mĩaka 10, na Ngai nĩ agatũhe ũtongoria na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona ithuĩ Ngai nĩ agatũteithia na nĩ tũgacagũrwo. Mũndũ ndacagũragwo nĩ ũndũ wa kĩama, mũndũ acagũragwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩire andũ. Na gĩcini niĩ no nyende gũ challenge mũthenya ũmwe ũrĩrũgama gĩtĩ tuone ũkaheo kura cigana, nĩguo ũmenye gũcagũrwo kwĩ. No wega, icio nĩ njũĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkũnyua cai, icio nĩ njũĩ nĩ mũkũrania handũ mwĩ harĩa nja. Atĩrĩ gĩcini, Agĩkũyũ kũratuĩka atĩ Agĩkũyũ matirĩ mahe Raila kura ta iria maramũheire rita rĩrĩ. No rĩu thĩna ũrĩa mwarĩ naguo nĩ atĩ mũtiahotire kũrangĩra kura. Tũtimenyaga nĩ irĩkũ anyitire. Atĩ rĩu makuga atĩ angĩkorwo mũtiahotire kũrangĩra kura rĩ, so you are not a better alternative. Exactly. Na kũrangĩra kura rĩ, in democracy rĩ, kũrangĩra kura ti kũiya kura, ti ũige andũ hau. Nĩ gũgoka system ĩtekũrangĩrwo. Uthia tuthiĩtie. No twauga kĩrĩa kĩrarĩ ho. Teka ũguo ĩ. 2022. Athiĩ Equity bengi head office hau banking hatirĩ andũ tondũ andũ marutagĩra wĩra kĩ thimũ-inĩ ciao kũruta mirioni gwĩkĩra mirioni kũrĩha thukuru katiguo Mwangi kana gaka kanyu rĩ niĩ ndĩrona ta karaharwo tũ kena mĩaka kena mwaka na mĩeri ĩna. Nĩ kameretie magego. Ona gatangĩmeka kũrĩa karorete tondũ twerĩtwo 100 days thikũ 100 nikiweka Biblia chini nĩguo maũndũ megũthi makĩhanĩkaga. Na hĩndĩ ĩyo mweri wa kanana rĩ nĩguo ng'ombe ĩtagwo Kenya yagĩire ihu. Tũramĩeterera tũrona ai nyamũ ĩyo ihu nĩ rĩaneneha mũno karĩ rĩa mahatha merĩ koguo na ndĩgũciara tũcau yaciarire ngarĩ 8 na ngarĩ yaciara ciana ngarĩ ici igatigara 6 rĩu ngarĩ ici yambaga ĩgecokeria ngatho ĩgecokeria ngatho ngarĩ ici iraciarirwo rĩ nĩ harĩ kana getagwo betũrũ ndithũrũ maguta ma tawa it is not a tax nyũmba icio ciothe nĩ gũturia nĩ irarĩ hacũra na no inyuĩ muoka mwoiga haha maica nĩ maritũhĩte harĩa thĩ tondũ indo iria mwarehire mwananchi athurĩte KK government na strength ya irĩkanĩro mwĩ ngari igũrũ maguta nĩ ciringi 100 mũtu nĩ ciringi 60 mũraheana bataraitha yake kũndũ gũtarĩ mũgũnda mũtiheane cukari nĩgetha andũ maiganĩre Moi aheanĩte iria thukuru mũtiheane iria nĩgetha andũ maiganĩre tũ bataraitha rĩ nĩ thiĩ heo arĩmi ta rĩu bataraitha ĩno ĩroka rĩ ĩngĩheanwo Mũrang'a mbembe ya Mũrang'a ndĩna quality ya mũtu wa gĩthĩi namba 1 koguo andũ arĩa mateithĩtio mũno na no wega nĩ a Rift Valley nĩgetha marĩme mahote gũkorwo makĩrĩma mbembe nyingĩ na ndioiga atĩ bataraitha nĩ njũru Mwangi bataraitha nĩ njũru nĩ njega mũno ta rĩu werĩ warĩhĩtio ngiri 50 kĩama ona Jubilee na ODM noguo marĩhagia. Niĩ ndĩraria ũhoro wa hacũra na nĩ harĩ andũ marutire mbeca kĩama kĩa hacũra mũngĩaingĩraga burĩ tondũ nĩ hacũra gũtirĩ kĩndũ ngwĩra ndathiaga kũrĩa gwitũ ngerwo mĩtũka ĩrĩa ĩrĩrurumaga gũkũ ithuĩ tũrĩ itonga nĩkĩ tũraheo birioni 40 rĩu rĩ he bengi mũrahingũrĩte tũkĩanjia mũkĩanjia wathani bengi ĩretwo Hustler Fund. Ti bengi nĩ fund. Niĩ ndĩramĩta bengi we niĩ ndĩramĩta bengi fund yothe nĩ ũhoro wa mbeca Mwangi kuma mũke haha na my sister haha rĩ mũtirĩ mũragweta atĩ he bengi twahingũrĩirwo mũtirĩ ti kũrio nĩ maendeleo marĩa mena hacura mũngĩroiga maendeleo marĩa marehetwo thĩ na rĩrĩa mwanjĩra ndĩranyũrũria andũ rĩ niĩ ndinanyũrũria andũ ngũmwĩrĩte Ruto nĩ aratwara andũ 200,000 Germany nĩ aratwara andũ 300,000 Saudi Arabia nĩ aratwara andũ angĩ Ngugu kinya Waihũrũ wanjĩra atĩ kana nĩ njũĩ Ngugu ti ũhoro andũ acio mangĩthiĩ rĩ bũrũri ũngĩteithĩka macio ti mahoya ngũhoete ningĩ okorwo tuoka betũrũ rĩ okorwo nĩ ĩkĩgĩire goro Ukraine kwĩna mbara na kũretwo Palestine na Israel kũragĩa mbara rĩ maguta mangĩkiuma ngiri rĩ tũtigũkĩmenya andũ arĩa marĩhotaga gwĩkĩra ngari maguta acio angĩ matige mageterera thirikari ĩno yokĩte na kiugo hacũra mwaragia andũ magathi makĩruga ngima makoiga ta njĩkĩre hacũra tondũ yaingĩrĩte andũ kinya thakame-inĩ kinya maũndũ mothe rĩu rĩ andũ acio atĩ mũndũ akauga metagia marĩanĩrie na ngima ĩ marĩanagia na ngima nĩ kũnyũrũria aca ti kũnyũrũria wenda kuga reke ngũrie MCA atĩrĩ Mwangi 2007 no nĩ kĩthurano tiga gĩa 2007 gĩa 2013 no 2017 reke ngwĩre kinya Kiambu ĩyo nĩ gwathurĩtwo ciama ingĩ rita rĩrĩ ũngĩthi Kiambu ta nyonie MC ũmwe wathurirwo na Jubilee nĩ aigana no kũria nĩ kĩũria ndoria we gwitũ kwĩna waingĩ arĩ kũ reke ndĩkie nĩ niĩ heirwo kahinda ma MP mothe a ma MP mothe a Mount Kenya Othe mathurĩtwo na UDA na ndĩmwĩrĩre haha no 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 nĩ harĩ na erĩ akĩra ngogo o arĩa marĩ ona kũrũria akĩrĩ wa Gatũndũ North na nĩ wa independent. Kaĩ waru ĩmwe ngĩkĩona kaikũnia rĩa mbembe kaĩ ciĩ nyingĩ kona igwetagwo. Reke ndĩmwĩrĩre haha mũruĩra kwene ndomaga, kĩu nĩkĩo kiugo ndamũhe, mũruĩra kwene ndomaga. Na andũ acio mararuma andũ arĩa mahete UDA kura, niĩ ndikũmaruma rĩu magĩtwo tũgege, acio nĩ andũ aitũ tũkũmacokia na mũciĩ. Okorwo nĩ mahĩtĩtie rĩ nĩ mekuona, na ndamahoera mũno ciĩranĩro icio merĩirwo hinge, no ingĩaga gũkĩhinga rĩ macoke mũciĩ. Atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩrĩ mathĩ well gĩthurano gĩgoka ona kũrĩa 2027 hĩndĩ ĩno mũraria rĩ mbeca tũtigĩte ciaca hanini, mbeca cia El Nino nĩ nginyu kaunti ya Nairobi kwanyu nĩ irakinyire tondũ kũrakĩaraha mũno na kũu matũra-inĩ? Mbeca cirakinyĩte kuma gwĩ thirikari nene gũka gwĩ thirikari cia matũra. Sakaja na mbia rĩu no citirarĩ specific atĩ mbeca cia El Nino, na hau nĩho rĩu mũnini wa bũrũri augire hũthĩrai iria mwĩnacio, ambai mũhinge maũndũ marĩa mangĩ mothe mũreka, mwambe mũhũthĩre kĩrĩa mwĩnakĩo kũhonokia andũ. Marore thĩinĩ wa budget yao, thĩinĩ wa budget yao, budget yanyu ya muone kĩrĩa mũngĩhonokia. Ĩĩ no rĩu augaga ũguo tondũ arĩ Mombatha, Mombatha nĩkuo andũ makuĩtwo mũno nĩ maĩ. No ũngĩũka Nairobi, gavana witũ wa Nairobi Sakaja nĩ arakoretwo e prepare actually ona tũkĩrehe maũndũ maya ma kwandĩka 3500 Green Army tũtieciragia nĩ gũgoka El Nino, ona ndĩeciragĩrio. Rĩu tũracokire tũrakorwo nĩ kana gavana kaunti ya Nairobi nĩ ĩrebangĩte, nĩkĩo ũronio gũtinakorwo na mũihũro ũrĩa ũroneka Nairobi gũtina na mũihũro ũronekire. Nĩ mwagũrĩte tũtarũ? Tũtarũ twĩkuo, no rĩu tũtarũ tũu twĩkuo rĩ tũrĩ Nairobi, kwĩ matũra marĩa kwĩ kaunti iria ciagũragwo twagũrĩtwo nĩ gavana wanyu, ciagũragwo nĩ kaunti nĩgetha makorwo me prepared, tondũ nayo El Nino rĩ ti mbura nini, El Nino nĩ mbura nene, na El Nino kĩrĩa ĩrekire rĩ El Nino mbura nĩ ũtana wa Ngai. No tau tũtarũ rĩ na gavana no mũrata witũ na Njenga rĩ tũtarũ twarĩ tũhũthĩka kũ ona inyuĩ na nĩwamenya twathondeketwo na gũtarĩ kũraira gwĩ kũndũ nĩ ũyũ ũguo ndirarega gwĩ kũndũ kuraga ndaraca ikahurwo nĩ maĩ ta gũkũ Garissa ũgakora nginya no ndauga Kiambu, no ndauga Nairobi tondũ ũrĩ MCA wa Kiambu. Nairobi gũtirĩ tũtarũ, nĩ harĩ tũtarũ twagũrĩtwo Nairobi gũtirĩ tũtarũ. Nairobi tũrebangĩte na anake, tũrebangĩte tũtiarĩ twagũkĩria andũ El Nino, tũtiarĩ twagũkĩria andũ El Nino. Twagwĩka atĩa? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ Nairobi no ndũgwĩtĩkia kwenda ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Nairobi rĩ kĩrĩa kĩratũ affectire mũno Nairobi mbura ĩno yaura rĩ nĩ bara, tondũ nĩ mabara citiragereka na nĩ twĩna mũbango wa kũmĩtigĩrĩra nĩ twathondeka bara citũ. No ũhoro wa mũihũro na maĩ kũihũra ndũnatũ affect mũno tiga andũ arĩa rĩngĩ makuhĩrĩirie njũĩ-inĩ. Rĩu acio makuhĩrĩirie njũĩ-inĩ rĩ nĩo in case mũndũ no mwana no ende gũthiĩ cukuru kana gwĩka atĩrĩ ndakae gũthiĩ agakakorwo nĩ aigĩrwo gatarũ. Okay. Twĩna mũthuri ti Mwangi ka Waithera na ningĩ twĩna MCA Ann Ruth Waithera na mũthuri wa ODM etagwo George Gĩchini, na nĩ ũkuga ngũkũhe mweke werwo ũrũgame ona ndanakũria waga kũrũgama nĩkĩ rĩu nĩ njũĩ no ũgũkorwo wĩna nĩ gũcokia kĩũria. Mwarimũ wa primary no agĩthiaga na student university kiri mukuru riu ũngĩkĩrũgama. Reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara. At least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa gatatũ tarĩki 29 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmas leap on next year, na View Travel. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Wa Joeli nĩ niĩ ũrathekerera ta itũ ciakwa ikiũra. Ndakwĩrire kũigithia ng'ũndũ nĩ Brico Home. Nĩ ehokeku na bei nĩ bacĩrĩre. Ta Christmas ĩno rĩ, wagũra mũgũnda marakũhe mbũri me. Na ici ciĩtagwo shopping voucher kinya gift hampers. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twĩna broti gũkũ mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750,000, Matu 300,000 na Joska Mala 480,000. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Nĩ tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico. Atĩrĩrĩ Ruth, ciana nĩ iragĩkire kĩgeranio o tũkĩaragia maũndũ maya mothe, mwĩharĩirie atĩa? Tondũ ngwĩciria selection ngwĩciria ĩrekwo ũmũthĩ ti mweri 27 cia kiumia gĩkĩ, mũndũ nĩegũkorwo akĩmenya mwana rĩu ta MCA itemi rĩake harĩ kũharĩria ciana iria iragĩthiĩ form 1 rĩu gũgĩthiĩ university rĩhana atĩa? Onakorwo county government wote kũndirana na ciana cia natharĩ ciĩtagwo chekechea. Rĩu rĩ, no wega na njuge congratulations to ciana iria cirarekire kĩgeranio gĩa KCPE na arĩa marekire KPSEA na arĩa marekire KCSE. Ona nĩ ndakĩrĩ na KCPE na KPSEA. Njuge atĩ wĩna kamũndũ kararĩ KPSEA karĩa karĩ nĩ ga KPSEA, ndĩna kangĩ karĩ ka KCPE. Na gĩcinĩte akũndora ũru ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩgũkena arakena. Njuge gwakinya nĩ kũndũ ta rĩu maũndũ mau ma kũrĩha school fees na kĩ, MCA nĩ mũkĩũĩ ndakĩrĩ na kiti ona ĩmwe. Rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, ndona mũrarengwo igoka 145,000. Ĩyo nĩ payslip yaya na ngwĩciria Nairobi nĩ gũgĩkorwo na mbeca nyingĩ to gwitũ gũtikĩhana ũguo. No njuge atĩrĩrĩ, number one, kũrĩa gwitũ county government ya Kiambu nĩ tũheanaga bursary. Tũkĩingĩra thirikari ĩrarĩ kuo ĩraheanaga 100,000,000 o mwaka. Twathiĩ ta mbunge a county ya Kiambu tũrekĩra tũrongerera mbeca tũracitua bursary ya 300,000,000. Koguo tũheanaga maita matatũ mwaka. Every time ciana cigĩcoka January tukamahe bursary, magĩcoka second term May tukamahe bursary, na magĩcoka the third term ĩno ya gũthiĩ nginya November tukamahe bursary. Koguo rĩu tũheanaga maita matatũ na kũraheanagwo once a year. Koguo ciana iria ciothe ciĩna thĩna magĩcoka cukuru, county government ya Kiambu Through MCAs arĩa macagũrirwo nĩ andũ nĩ tũrahota kũmahe bursary o hĩndĩ ciothe gũgĩcokwo cukuru. Rĩu aya marekire kĩgerio no tũremwo nĩ kũmahe rita rĩrĩ, no maingĩra form 1 second term nĩ tũkahota rĩu gũkorwo tũkĩmahe arĩa matarehota. Na bursary njuge ya Kiambu ĩkoragwo ya ciana iria citarehota biũ biũ biũ, na nĩ twĩkaga analysis mũno na tũteithagia tu ciana iria tu citarehota. Ĩĩ. Ta rĩu rĩ, kũrĩ andũ makũrokagĩra rũcinĩ. Aingĩ. Nĩkĩ tũiguaga atĩ MCA athurwo ndaikaraga wodi? Ta rĩu we nĩũikaraga Gĩthĩga? Hau ha gũikara wodi niĩ ndimenyaga kũrĩa andũ marutaga narrative ĩyo. Tondũ ta rĩu niĩ ngĩthurwo nĩ ngĩrĩ mũciĩ kũrĩa gwitũ Gĩthĩga, nĩ ndĩ mũciĩ njakĩte kuo, koguo once in a while nĩ ngĩkoragwo kuo, no nĩ ũndũ rĩngĩ wa kũrĩa ciana ciakwa cigĩkoretwo cukuru nĩ ngĩkoragwo na mũciĩ ũngĩ Nairobi. Na kũrĩa mũndũ aikaraga ndĩkoragwo is not a factor ya gũkoragwo andũ makĩ discuss. Tondũ niĩ ndoraga Well, nguona kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo rĩ, tondũ andũ maugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũhũragwo mũno nĩ mũingĩ rĩ nĩ MCA, tondũ kũu nĩkuo andũ marokaga. Tondũ rĩu rĩ, nĩ ekũbanga thabarĩ agathiĩ kũrĩa gavana arĩ, ekũbanga thabarĩ agathiĩ kũrĩa MP arĩ kana senator, no rĩu atĩ MCA nĩwe ũrokagĩrwo hau tondũ nĩkuo araikara. Na nĩ njuge atĩrĩrĩ, Nderitu, nĩ gũkoragwo na wabici ya MCA na nĩ tũkoragwo twandĩkĩirwo andũ aigana ũna a gũkorwo kũu. Rĩu we wĩna wabici Gĩthĩga? Ndĩna wabici Gĩthĩga na ndĩna andũ 3 makoragwo mandĩkĩirwo. Koguo kaingĩ ona itarĩ kuo rĩ, andũ aya nĩo magwo nĩ gũkorwo mekĩ, nĩo makoragwo me maitho makwa, makanjĩra nĩ gũkire mũndũ ũyũ ena thĩna wa school fees. Na niĩ reke ngwĩre Nderitu ũndũ ũmwe njĩraga andũ, gũtirĩ mũndũ ũkaga gwakwa wabici ena thĩna wa school fees, akauga ena thĩna, tũgathiĩ tũkona ena thĩna, bursary ĩgoka ngaga kũmũhe. Andũ arĩa othe tũkoragwo tũregistrĩte, especially arĩa mena thĩna mũingĩ mũno, nĩ gũtirĩ ona bursary ĩrĩa ndĩraheanire last week, rĩrĩa ndarĩ haha Kĩmũrĩ nĩguo twaheanaga bursary, gũtirĩ mũndũ wĩyandĩkithĩtie niĩ itanahe bursary mũndũ ũrĩa Maheaga bursary wĩyandĩkithĩtie. mbia cigana? Tũmaheaga bursary ya college, university tũramahe 10,000, college tũkamahe kĩndũ 5,000, high school tũkamahe 4,500, na aya angĩ andĩ marĩhaga 4,000, koguo tũmarĩhagĩra nuthu 2,000, tũkamarĩhĩra 50%. But going forward, the minimum tũrĩheanaga county government ya Kiambu tũrĩheanaga ciringi 5,000, tondũ nĩ tũkuongerera budget estimates citũ, nĩ tũkuongerera mbeca ici 300,000,000 tũkinyie 500,000,000, tondũ rĩu nona school fees no ĩrathiĩ haicĩtie, na ithuĩ nĩguo rĩu tũhote kũmongerera. Okay. Ĩĩ. Itanoka kũrĩ we, nyitĩrĩra oro hau hanini nyambe njũke kũrĩ we nĩ ũndũ wa ciana ici iragĩkire class 8. Ngwĩciria KPSEA ĩyo nĩ 100% transition. Ndigwĩciria ona kĩgeranio kĩao nĩ gĩgũkĩanĩrĩrwo. County government ya Nairobi rĩ, ĩbangĩte atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ gũtwara ciana cukuru? Thank you. Thank you Nderitu nĩ kĩũria kĩu. Last year mwaka ũcio wathirire, county government ya Nairobi kũhĩtũkĩra mũnene witũ Governor Sakaja na deputy wake Mushiri nĩ marĩ na mũbango mwega wa kuoya ciana na kũmahe scholarship ya the whole year, na ũguo nĩguo marekire. Na niĩ ndarĩ na mũnyaka Gĩthũrai, ndaheirwo ciana 12 iria ciarĩhirwo mwaka mũgima. Ũguo nĩ tũrahopwo na mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩbangĩte tuone kana nĩ ĩkũhota ningĩ kuoya ciana ingĩ cia scholarship. No niĩ ingĩkwĩra hau ha cukuru, niĩ angĩkorwo he kĩndũ gĩatũmire heo gĩtĩ gĩa Gĩthũrai nĩ mahoro, nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, tondũ niĩ wĩra wakwa warĩ kũngania ciana iria itarathiĩ cukuru ngacitwara primary, iria ciarĩkia, iria irathiĩ secondary ngaciethera sponsorship, ngathiĩ ngetha andũ ũguo tũkacigũrĩra mathandũkũ, uniform, tũkamatwara cukuru. Na thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩna mũrigo mũritũ mũno, tondũ andũ marauga angĩkorwo nĩ watũteithagia gũtwara ciana cukuru tarĩ MCA rĩ, rĩu wĩ MCA no makariganĩrwo. Hĩndĩ ĩyo ndahotaga gũthiĩ kwa andũ a uniform, ngamahoya uniform makahe, ngathiĩ kũrĩ andũ kwĩ business community makoragwo Gĩthũrai, andũ ta Ngigĩ ya Kamani ya Njagĩ, ngamera macio wa uniform, ngamera hei kĩna ndware mwana cukuru, na makahe. No thaa ici matingĩhe ũrĩa maheaga, rĩu mũrigo ũcio wothe nĩ ndigĩirwo. Thaa ici tũraria nawe Nderitu, wabici yakwa ngoragwo na wabici igĩrĩ, ngoragwo na wabici ya MCA ya wa Gĩthũrai ĩkoragwo thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai, na nĩ ngoragwo na wabici ya community Hope Give ĩrĩa ndateithagia ciana, na rĩu na ndĩna thimũ yakwa tũrekaga mathabu Friday, ndĩrona wabici yakwa ya Gĩthũrai ciana tu cieka kĩgeranio kĩa 8, arĩa marokire kuga matirĩ na ũhoti wa gũtwara mwana January cukuru nĩ 17. Ĩyo nĩ wabici ya MCA. Ĩno ya community nĩ ciana 32, na niĩ haha thimũ-inĩ ndĩna ciana 62. Icio acio nĩ arĩa mokĩte makanja ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa gũthiĩ secondary, ona ingĩkorwo ndĩ MP no nemwo, tondũ o toguo ũrĩa uga ithuĩ kiti itũ ndĩkoragwo Tutikorwo na CDF ta MP. MP aheo CDF yake akebanga na ũrĩa kwenda akagayania ĩno nĩ ya bara. No to wĩbange hamwe na MC. Rĩu nĩ No na MP. MP nake mũrigo wake nĩ mũnene no aremwo nginya nĩ kũni accommodate, no aremwo nginya nĩ kũni accommodate. Rĩu ithuĩ ũrĩa njĩkaga nĩ ũhoro ũcio twaguaga bursary. Bursary tũraheanire last year, tũraheanire every term, first term, second term, third term. Na niĩ no nemwo nĩ gwĩka ũrĩa my colleague auga atĩ mũndũ wothe wathiĩ wabici nĩ amũheaga. Niĩ gwakwa wabici tamu ya mbere ndetanĩra bursary. Bursary ithuĩ tũheanaga maita matatũ na tũheanaga cia ngiri cigana, 5,000 o bursary ya 5,000. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩa mbere twaheirwo form 500. 5,000 cigana gake? 5,000 rĩ nĩ citeithagĩrĩria mwana kana mũciari gũkorwo rĩu ndaregũmĩra mũno. Tondũ ũngĩ thukuru cia thirikari, mwana arathomera thukuru ya thirikari okorwo ta Gĩthũrai secondary arabatara nĩ 6,500. Gĩthũrai kwĩna secondary ĩrakirwo thĩinĩ wa Gĩthũrai primary, no korwo nĩ yanyihirie kĩharo gĩa Gĩthũrai primary no nĩ mũgũnda gũtarĩ. Gĩthũrai primary tiguo njiguaga ĩna ciana nyingĩ mũno. Gĩthũrai primary ĩna ciana nyingĩ mũno na ti ĩno ya mwena wa Ruiru, ĩno ya Mwĩki, no ĩno Gĩthũrai primary itũ ĩna ciana nyingĩ na gũtirĩ ira ciana na cikoragwo cikaranĩire nĩ nyingĩ makĩria. Ĩrakirwo ĩrĩ ya ngoroba. Ĩrakirwo ya ngoroba secondary, na mũthenya ũcio yakirwo kĩhingũro rĩa mbere ũguo ciaingĩrire ciana 300. Kũingĩra ũguo kwa no thaa ici nĩ hĩndĩ tũrekire KCSE rĩa mbere. Rĩu nĩ yakinyirie mĩaka 4. Nĩ tũratĩka KCSE rĩa mbere rita rĩrĩ. Ĩrĩ o kabara-inĩ kau ga kwambata. Ĩrĩ o thĩinĩ wa Gĩthũrai primary, thĩinĩ o bara-inĩ ĩyo ya kwambata, o kwambata ĩ bara-inĩ kabisa. Rĩu thukuru itũ ya Gĩthũrai secondary. I mean okorwo rĩu nĩ bursary tũheanaga 5,000 o mwana. Ithuĩ tũtiheanaga degree. MC ndaheanaga degree. Degree nĩ cia ma MP. Ithuĩ tũheanaga technical college, TVET, colleges na tũkaheana secondary. No rĩu niĩ hakwa ũrĩa njĩkaga tondũ tũheagwo form 500 tamu ya mbere, tamu ya kerĩ form 500, tamu ya gatatũ form 400. Icio nĩ 7 million he mwaka. O ward, o ward, o ward. For the first time Nairobi nĩ ĩraheana bursary maita maigana matatũ o tamu o tamu o tamu. Rĩu niĩ Gĩthũrai ndetana mũthenya wa mbere ũrĩa ndetanire, ona ndakabirwo nginya kwa Inooro, nĩ ndirikana ndakabirwo nginya news-inĩ cia Inooro. Mũthenya wa mbere ũrĩa ndetanire ũguo na fomu nĩ 500, gwokire andũ makĩria ma 3,000. Andũ makĩria ma 3,000 magĩra fomu 500. Now you can imagine andũ arĩa mokaga wabici-inĩ kuga nĩ mena bata wa bursary nĩ andũ makĩria ma 2,000 tũgĩkinya nĩ kũheana tamu. Niĩ arata arĩa ndĩ nao akwa na waigua niĩ ndiarĩ na mbia cia campaign, kwĩna andũ mandeithirie mũno na campaign kũnjĩkĩra ngari maguta. Arata akwa tu nĩ makĩria ma 1,000. Ciana iria niĩ ndwarĩte secondary, niĩ itarĩ ndĩmũthure ngatwara secondary ũguo ndĩramenya mathomagĩra kũrĩa mathoma nĩ ciana makĩria ya 800. Koguo na ingiuga nĩ kũheana bursary ĩno na ũrata ndingĩciheana ũrĩa kwagĩrĩire. Ingiuga nĩ kũhe andũ arĩa thomithagia kana ciana iria thomithagia ndingĩheana ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu niĩ bursary ciakwa cia Gĩthũrai njĩkaga atĩrĩrĩ, ngauga mũndũ wothe nĩ oke kĩharo na oke raini-inĩ, na niĩ ngamera ũrĩa ũkuona tamu ya mbere ndakoya tamu ya kerĩ. Twĩna rekondi ĩyo njega mũno. Ũrĩa ũkoya tamu ya kerĩ na ya mbere ndakoya tamu ya gatatũ. Ũguo nĩguo twĩkaga. Njũĩ kũrĩ ajumbe nao arĩa maratwĩrorera twĩ kaũndũ twarekanĩire nao nyamũ cia TVET tondũ nĩ iroyanwo gwĩciria kwĩna preparation ya ũhoro wa marũa ma mason, plumber, electrician na casual laborers. Gwĩciria hena kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere ngũkorwo ngĩthoma thoma o tũkĩaragia ũhoro na inyuĩ haha. National Construction Authority gwĩciria nĩ kwetwo ĩgĩthiĩ na mbere, nĩ kwĩna kaũndũ ta kau karathiĩ na mbere nĩguo tũkagweta tondũ no wega nao andũ twĩgũkũ na ithuĩ tũkĩinformaga andũ na nĩ ũhoro wa kũregister na nĩ tũhũ, na ngwĩciria nĩ rungu rwa ajumbe. Koguo angĩkorwo hena mũjumbe wĩna ũndũ ta ũcio no andũmĩre nĩguo tũteithie andũ aitũ tondũ ngwĩciria nĩ bure. Atĩrĩrĩ Gĩcini, kwarĩ na bara tondũ ũkĩrĩ bara-inĩ na nĩ kwarĩ na ndemu tau nĩ nyonire karĩma ĩno ĩihũrĩte mũno na nĩ ĩkenetie andũ. Rĩu tũrakĩra Mwangi, we Mwangi, Mwangi nĩwe MD wa Gatũndũ Water. Rĩu ndũkĩrekererie maĩ Mwangi. Mwangi handũ ha matuthe rĩ. O Kamau. To Kamau. Ũcio no wa Ruiru Mwangi. Nĩ harĩ Mwangi ũngĩ wa Gatũndũ kana nĩ aumire Gatũndũ Water? Nĩnjũĩ Mwangi wa Ruiru Na nĩ Water. harĩ Mwangi wa Oh, wa Water. Rĩu kwatuĩka rĩu Mwangi eta wa Gatũndũ na Mwangi wa Ruiru. Mũreke andũ manyue maĩ handũ ha ndia handũ ha ndemu ya Karĩma ĩno ĩgĩtuthe tondũ ĩkĩihũire maĩ. Rĩu kũratuĩka kwĩna handũ mabatiĩ anga kũnyitithania harĩa maramu waikaikũrũka hanini hena anga nyamũ ĩbatiĩ anga ndiramenya nĩ atĩa nĩguo maĩ magagĩthimwo na mita. Mũkĩreke andũ makĩnyue maĩ nĩguo narĩ ndemu ĩkĩhũthahũthe. No rĩrĩ kwarĩ na barabara nyingĩ mũno ciarĩ cia hĩndĩ yanyu. Ndauga hĩndĩ yanyu nĩ kuga rĩrĩ hĩndĩ ya Uhuru na Ruto. Tũtirĩ twathurwo. No nĩ mwaingĩrire 2017. No nĩ mwaingĩrire hĩndĩ ya handshake nĩ mwaingĩrire. Haya reke tũgĩkiuga atĩ thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ kwarĩ na barabara nyingĩ mũno na kĩndũ kĩngĩ kĩetwo ndemu ciarĩ ciakwo 100 mega dams. Tiakire. Icio nĩ cia KK. Cibatiĩ gwakwo. Rĩu rĩ we tondũ ũrĩ thĩinĩ wa barabara rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ onakorwo hihi ndũrakĩendia arami rĩ kana hihi ndũraka rĩ nĩ ũraigua ta barabara irakwo? Ndikũhena. Na warie ma ma ĩrĩa ĩho rĩ thirikari ĩno ya KK ndĩ na project njerũ. No iria ciarĩ cia thirikari cia tene ĩroigire nĩcio ĩgwethera kwamba kũrĩ ĩgwethera mbeca. Na ũngĩririkana njoke na thutha rĩrĩa Kibaki oire wathani rĩ nĩkuo twamenyire niĩ ona ndiũĩ kĩndũ gĩtagwo pending bills nĩguo twamenyire kwĩna pending bills ciarĩ ya hĩndĩ ya Moi na nĩcio Kibaki abangĩire tondũ matiarĩ na mbeca. Rĩrĩa pending bills cianjirie kũrĩhwo bũrũri ũkĩanjia gũkĩ rĩu wamwaiga kĩrĩkanĩro thĩ rĩ nĩ kwarĩ pending bills nĩ ikũrĩhwo na mĩeri 3 ĩna na rĩu ndaigua nĩ bilioni 800 cia barabara cia ndemu icio mũngĩrĩha hĩndĩ ĩyo no mũnjĩre nĩ mũraruta wĩra no thaa ici mũtirĩ wĩra mũraru. Na rĩu he mwanake wa kũrĩa Limuru wĩtagwo Shujaa Karanja Muchai athekia njĩra atĩrĩrĩ atĩ Murang'a atĩ Kang'ata gavana arathurire andũ arĩa mena mũrũri wa Murang'a ya andũ arĩa manyitĩrĩire Murang'a mena bengi mena indo iria ingĩ nĩo marĩ mũtaraga. Reke ngũteithĩrĩrie nĩ arathurire chairman witũ Dr. SK Macharia. Nĩ kũgweta itekwendaga kũgweta. Nĩ wega ũkamũgweta. Arathurire SK Macharia. Hau nĩho media yumĩte. Arathurire SK Macharia, arathura Mũnga na Olive Mugenda. Na Mugenda arathura andũ arĩa mena hakiri cia ũtongoria andũ metagwo ngana kana andũ gũtuĩka chairman wa mũnanda no mũhaka akorwo na ng'ombe. Rĩu nakuo Kiambu rĩ kwa MCA rĩ atĩ gavana wa Matangi athurĩte Mburoga atĩ icio nĩcio Council of Governors atĩ arateithio nĩ mamburoga makũgwitũ ngeca. Rĩu nĩwona tũ nawe ndũrĩ wa Kiambu? Ndĩ wa Kiambu no no waigua andũ arĩa marathana nĩ a UDA. Ona kĩnyũrũri. Ona ndirĩ na ũru. Kaĩ gavana wa Matangi athurĩte a atũraga athanaga na kabineti ya tene nĩ arendaga kũ-impeachwo nĩ aya nĩ ũndũ wa kabineti ya tene nĩguo katiguo niĩ ti kĩnyũrũri ndoiga ndatigĩrie gavana tarĩ mũrata waku. Gavana waku ona atũraga ona okaga wabici ya gavana hakuhĩ o mũthenya nĩ ndĩmuonaga. Niĩ ndirĩ na bata na tũcui niĩ ndirĩ ndoka aya nĩ atũcui gĩciri kũragĩtuĩka nĩ ũhetwo njui ta igana. Ũ niĩ nĩ gavana cia gũtwara nĩ ithano arahetwo. Niĩ nĩ ona tũcui tũu rĩ ta rĩu ũhetwo njui ũgathiĩ ndũnyũ ũkaheo njui rĩ na ndũrĩ gwa ngũraria rĩ nyamũ icio no citobore eronino. Koguo kwĩna wĩra ũrarutwo kwĩna kĩndũ kĩnene mũno kĩragwetirwo ũhoro wĩgiĩ makambuni ma China. Ngwarĩrĩria makambuni ma China we nĩ njũĩ mwanaruta wĩra na China mũno atĩ makambuni ma China marĩthingũraga nginya mĩtaro. No iguire ũguo? Nĩ Na wakakarabati. Atĩrĩrĩ Mũcaina ũrĩa ekĩte rĩ nĩ wĩra arĩhagia raithi. Ta rĩu ũngĩ compare ta Europe kambuni cia thũngũ na Mũcaina arĩhagia raithi ona gũkũ kĩrĩa rĩ athondeka raithi rĩ arĩhia raithi athondeka mbeca atĩa? Atĩrĩrĩ Mũcaina ekaga ũguo ĩ athi site rĩ akorwo na cati 3 na mĩbuto 2 na hau nyunjuro wa site rĩ agakũria mboga na magoka na mũcere koguo ndũkamuona akomborete mũkawa. Mwangi heo ga contract ka milioni 100 rĩ tũrĩ ũheagwo arĩikaraga Kungste na andũ akuana akagũrana mũngĩga no njuge atĩrĩrĩ Reke ndĩkie ndirĩkĩtie ũgĩtirĩha ndĩrwo no nginya tũtirĩhe. Ũhoro wa gĩthomo rĩ Thirikari nĩ ĩtige kũ-involve CDF K na nĩ mahoya makwa atĩ thirikari ĩkorwo nĩ ĩhotete ĩtige gũthomithĩrio ciana. Niĩ ingĩũrio no nyende CDF ĩyo scrapwo, thirikari ĩkorwo kuma zero mwana ena natharĩ kinya form 4 na KEBS ĩyo nĩyo, no wakinya university mwana wa Mwangi ahĩtũka akaheo rũni, no mũciari aranjania na mwana wa standard 1 aheo bursary. Ndĩrakwĩra mũrigo wa ciari ũgũkorwo wĩ mũnene mũno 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 mũno. Thirikari ta rĩu ũngĩ compare nyũmba iria irakwo rĩ na gũthomithia ciana rĩ, kaba tũthomithĩtie ciana, tondũ ũngĩthiĩ mabũrũri ma rũraya maũndũ marĩa me bata nĩ ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, magacoka thirikari ĩyo ya kũnyitĩrĩra maũndũ macio rĩ, ũkahota kwĩnyitĩrĩra. Ndiũĩ kana wanyita. Health, education and housing. Rĩu andũ tũrarĩ na mheshimiwa gwitũ Limuru, ndĩrakĩmũria atĩrĩ, tondũ ũkaga gũkũ na ũgathiĩ Macakaya na ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ ũkoraga andũ makĩrara nja? Aranjĩra aca, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gwa gũkoma. Koguo ta Limuru rĩ, nĩ tũtige kũheo nyũmba, nĩ tũheo thirikari ĩtuĩke selective. Toko tawe tondũ gĩtonga wĩna nyũmba kwĩna arĩa ma ti ũhoro wa gũtonga. Ndĩrakũria nyamũ ĩyo ĩtagwo My Boma rĩ, ĩyo ĩraiyũrio rĩ, ĩroiga Waihũra e wa Nyĩrĩ no agate nyũmba Limuru na anengerwo nyũmba icio nĩ iheo aikari akũ tondũ no nginya nĩ ndakorwo ndaria na nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kwĩna ũndũ ũrekwo nĩ National Construction Authority nĩ moe na nĩ bure ũcio nĩ ũiguĩte ndeto icio, ũrabatara ngwĩciria o kĩbandĩ, passport photo na marũa from a registered ngwĩciria architect, engineer kana contractor. Tau ta kũrĩa mwena wa Laikipia angĩkorwo ũrĩ mason nĩ andũ a mahiga, nĩ arĩa macuhagia mahiga, plumber, electrician, casual laborer kana arĩa marĩ thĩinĩ wa construction. Mũmbunge wa kũu nĩ atwandĩkĩra haha etagwo Jane Kagiri. Training ĩyo ĩrĩ mweri 29, no Wednesday 29 2023 na Thursday mweri 30 2023 kwa Nyahururu Social Hall na Thigitho Secondary School, na nĩ tũhũ, absolutely free. Ũkũbatara ũgũthiĩ nĩguo ngwĩciria nĩguo andũ aya mahote gũkorwo makĩheo mawĩra. Maũndũ macio mekuo Kiambu hihi tũtanatire nĩguo tũkorwo tũgĩtiria maũndũ mau ma gwitũ Kiambu na mwambunge itũ nĩ mareka. Na he kaũndũ mũthuri ũyũ uga na ndĩkwenda gũcokia na njĩra na ihenya mũno, uga atĩ gũtirĩ wĩra tũtiraruta wĩra. Kenya Kwanza ndĩraruta wĩra, ndĩmũririkanie bara iria ciothe matigire marĩa mbeca cia Mau Mau nĩcio tũrambĩte kũrĩha. Twĩna Hustler Fund, arimũ nĩ marandĩkirwo, twĩna kĩndũ kĩretwo affordable housing kũrĩa kwanyu kwa andũ a ODM Homa Bay, nyũmba nĩ gũthira cirathira. Njoke ngũririkanie kwĩna EPZ cikũhe andũ ta gwitũ Kiambu 50,000 andũ anake aitũ nĩ makũheo mawĩra. Kwĩna ciretwo county aggregated parks tũraka cia gũtũma arĩmi marehe indo ciothe hamwe tũkamagũrĩra. Na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ hotete kũ reduce na cases cia corruption. Head of public service Kosgei hĩndĩ ndĩronire akĩandĩka andũ arĩa othe makoretwo makĩagana na magĩka maũndũ matarĩ mega ma corruption akamarũgamia. Koguo Kenya Kwanza nĩ ĩraruta wĩra, na Kenya Kwanza kwĩna spaces nyingĩ, na to Ruto nĩ mwahotirwo, nĩ tũrakũ welcome ũke twake thirikari ya Kenya Kwanza ya William Samoei Ruto, tũtibaguaga na nĩ twendete andũ othe. Thank you. Wathiri Muru geithanie Mwangi. Tauga ũhoro. Reke njuge ũhoro. Nderwo nĩ Brendan, twarekana na Brendan gũcoka kwĩhia ũguo ndĩrenda kũinũka. Reke njuge ũhoro na njĩre Gĩcini na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria atĩ ũguo ngugĩte no ithuĩ twoire twathiĩte Nyayo kũrũngana Kibaki aume tũkĩmwĩtaga General Kĩguoya, no nĩ ahotire gũcenjia bũrũri. Ona no ithuĩ tũraugĩte tũrandamanaga nĩ Uhuru hĩndĩ ya corona tũkiuga nĩ aranina nyama kĩma, no ithuĩ rĩu tũramũgana. Ona thaa ici nĩngwĩre thirikari ya Ruto nĩ ĩkũruta wĩra na mĩaka ĩrĩa ĩroka nĩ ĩgũteithĩka. Andũ a Gĩthũrai thengiũ mũno nĩ kwĩnderera, my wife Jacqueline Wambui na ciana ciakwa Clement, Derrick na Frederick, asanteni sana, na my mom Regina Waithera na mũikari wothe wa Gĩthũrai kwa jumla na kwendithĩria mũthenya mwega. Asante. Atĩ kwĩna mburoti ndigaru Gĩthũrai? Gĩthũrai mburoti tigarĩ ndigaru, ona gũtirĩ handũ twendaga nginya gwaka thoko. Twenda nginya gwaka thoko nĩ twagĩrĩire kũrĩa tũgwaka. Okay, thank you. Nĩ ndĩracokia ngatho mũthuri ti George Gĩchini. Karibu UDA. Chama tawala cha UDA. Haya andũ mauga atĩrĩrĩ atĩ ngũrie kana nĩ wathama maũndũ kana ũgũikara ODM. Aitinda akĩnyitanyita guoko haha akĩnjĩra nĩathama. Andũ Ũngĩkona guka wanyu agĩaga indo akũra, indo cikĩgagwo mĩaka ya mũico, akĩrĩra ũroya 2027. Etagwo George Gicini, augaga we nĩ wa ODM matu nahe atumana Honorable Ruth Waithera nĩwe MC kũrĩa Gĩthĩga, na ningĩ Dionysius Mwangi ka Waithera nĩwe MC kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai ward ya 44. Thimo 11 kamũhari ka 25, thimo 11 25. Mũndũ mũtana nĩ akagacĩra, ũrĩa ũnyotoraga arĩa angĩ o nake mwene nĩ akanyotorwo. Mũndũ mũtana nĩ akagacĩra, ũrĩa ũnyotoraga arĩa angĩ o nake we mwene nĩ akanyotorwo. Nĩkĩo kĩa Mwathani, thimo 11 kamũhari ka 25. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa Radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, o tũgĩkera maũndũ marĩa matinda. Ngũtware thĩinĩ wa studio A kũrĩ Wangeci wa Mũriũki, Wangeci wa Mũriũki thĩinĩ wa studio A. Kamwe mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩona Michael Njenga tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, na tũtikũrũ kũraya nĩguo tũkorwo tũgĩkĩhinga mwaka. Wangeci wa Mũriũki, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno wa ihũra. Ndĩrenda tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire, na tũkwanjĩrĩria haha kũrĩa imwana iria ciumĩrĩte thutha wa kũgerera ihinda rĩa kũrua nĩciũrĩtio ciĩtheme na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩguo marũngĩrĩre rũciũ rwao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athuri a kuma kĩama mwena wa Gatũndũ ya rũgongo arĩa macakaĩte kũra gwa gĩcunjĩ kĩnene kĩa imwana iria ciagaga mwerekera thutha wa kuma iganda. Morĩtie aciari na makĩria athuri kũnyita guoko imwana ici na airĩtu arĩa mahetwo motaro nĩguo matikathũkĩrio rũciũ rwao. Mbere ya athuri ona nĩ ngũrũgama na mwana ũyũ, tũtingĩenda kũgwatia ciana ici thahu, tũkwenda ikũre irĩ ciana irĩkoragwo ikĩmenya kĩama gĩa athuri gĩkinya gũkuma kĩambĩrĩria, na ciana ici nyingĩ nĩ hakanĩre nĩ maithe mao, ũguo marutĩtio kũhakanĩrĩrwo moke makinya macio mangĩ, magĩkinya hĩndĩ ya gũkinya mĩaka ya kuma form 4 magakorwo marĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa kĩama kĩama. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkorwo akĩmateithia nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra, tondũ mataro marĩa tũramaheaga nĩ mataro ma mũikarĩre wa thĩ ĩrĩa ĩkuo na ũndũire witũ ithuĩ tũrĩ ta Agĩkũyũ. Kwĩna maũndũ maingĩ itaroĩ no ndĩramenyeire gũkũ, kĩrĩa itĩo, kũheana itĩo, gũikarania na andũ na ũrata mwega na gũtiga maũndũ ma ndawa cia kũrebia. Ona kũu mĩciĩ-inĩ no ngwĩka wega na ndikanahĩtĩria aciari, njĩkage o wega maingĩ. Twamera ithuĩ tũtikũmatiga tondũ wĩra twarutaga gũkũ ti commercial, twara ithuĩ gũthondeka itũra, na nĩ twamera ithuĩ nĩmegũtũtiga contact ciao nĩguo kwahingwo gĩthomo tũkera kũmenya ũrĩa mathoma. Na ndĩramwĩra mweterere tũirĩtu tũtũ mũgũkorana kũu bara, ona tuo tũkũre nawe ũkũre, hĩndĩ ya tuo tuoka o athuri a kĩama kĩama nĩ magagũtwara ũgĩe kairĩtu waku, no rĩu amba ũthome. Ndathaitha akristiano othe, athuri othe, mũndũ wothe ũrenda rũrĩrĩ rwake, mũreke tũcokie rũĩ mũkaro. Tũingĩre rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa woyani wa arutwo arĩa maraingĩra form 1 ũkĩambĩrĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. Aciari oro hamwe na arutani nĩ marahoya thirikari ĩtigĩrĩre ciana iria irathomagĩra thukuru wa andũ kĩũmbe nĩ maheo mweke ũiganaine na arĩa marĩ thukuru-inĩ wa thirikari. Marauga ciana ici nĩ cirekĩrire kĩo o ta ciana iria ingĩ, na aingĩ ao maregwatĩra marks makĩria ma 350, noguo thirikari nĩ ĩbataire gũtigĩrĩra atĩ kĩo kĩao nĩ gĩatũgĩrio na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ o mwana nĩ aheo kĩhoto gĩake. Marekereirie makaya maya makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtegwĩkĩrĩra mũno ciana iria irĩ thukuru wa andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ihinda no ũcenjio. Na kitatu cha kwanza, serikali waweze kuleta usawa. Unaweza kupata ya kwamba wanafunzi ambao wako na zaidi ya max 400 wanapelekwa shule ambaye haifanyi vizuri, national school. So wakati huu ombi langu ni kwamba usawa uweze kufanywa kabisa, maana wote ni watoto wa serikali. Aikari a Mutonya mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu nĩ morĩtie rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa Kenya Power rũmacokerie thitima iria ciorire mĩeri na mĩhĩtũku. Ũndũ ũyũ marauga nĩ ũtũmĩte mĩtũrĩre yao kũritũha ona makĩria mũno arĩa marĩ na biacara kumana na hathara iria matũngĩtio nĩ indo gũthũka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio ona andũ angĩ kũrwo nĩ mawĩra. Thĩna mũnene ũrĩa wacũngĩrĩirie thitima ici kũrengwo nĩ thitima gũkorwo itambĩtio mũgarũ na watho. Aikari makiuga maabithaa a Kenya Power nĩ mangĩethire kĩhonia gĩa thĩna ũyũ handũ ha kũmatiga nduma-inĩ. Yokire ĩkĩrengwo nĩ Kenya Power makiuga thitima ĩno ndĩkĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa gũtũmĩra thitima ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Rĩu ithuĩ tũrĩ ta itũra rĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya maregire kũhũrwo nĩ thitima twacokire kũgĩraga maĩ rũĩ, na thutha wa kũgĩra maĩ rũĩ ona nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ no ma mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ, ona ciana igakorwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Mũndũ arĩ na ngũkũ no atũcino nginya tũkorwo twĩna ũrugarĩ twambindi rwaku angĩka atĩa ndwangĩhota kũgũra njiko ĩyo tondũ no njiko no wĩra ndũrĩ mbeca ũgwĩka atĩa ti indo ciaku cigĩkue. Atumia tũinũkaga thinacara nĩgetha tũkorwo twaruga. Nĩngeretie gũthiĩ nginya kũrĩa ngageria kũmaiguithia no makanjĩra na thitima ciakwa nĩ hararĩ nĩ njega tondũ no matwĩkĩrĩire nĩ tondũ mathiĩ kũrĩa nĩ marona twĩ system-inĩ magatwĩranga tũnyitane makaiga atĩ raini ngakĩmũria kana nĩ ithuĩ tũgĩthondekaga raini ona makaiga nĩ ndaria ũru no rĩu ta rĩu haha ndĩrarĩ na wĩra wa gũcina nĩ ndĩrandĩkĩte andũ aingĩ na rĩu nginya rĩu matingĩkorwo me wĩra tondũ marengire hatarĩ habari. Atongoria kuma kaunti ya Lamu nĩ morĩtio kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũteithĩrĩria kũhukia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kumana na tharĩkĩra cia itoi cia Al-Shabab. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mwahu wa atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa maugĩte tharĩkĩra ici nĩ ikoretwo ikĩhahũra aikari oho na gũthinĩkania mĩhang'o ya wonjoria na mawĩra mangĩ nĩ ũndũ wa ũndũ na nĩ ũndũ wa andũ gũikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi. Atongoria aya mararagia hĩndĩ ya harambee ya gwaka kanitha wa Redeemed Gospel mwena wa Salama na ũrĩa wacinirwo nĩ itoi cia Al-Shabab mweri-inĩ wa 8 mweri ũyũ. Tushaambia serikali adui ni nani anayetuua. Tunataka serikali ni watume tu wamtoe huyo adui, hawa watoto wangu wote hawa waishi kwa amani, tujenge Lamu yetu na sote tuendelee. Tampatia hii kazi Mr. Githuku na Mama Muthoni. Hawa elected leaders wote lazima tuwete pamoja, tuzungumze lugha moja. Haitokuwa sawa ikiwa huyu anasema right, mwingine anasema left. Sote tukisema right tunasema right, sote tukisema left tunasema left. Huyu anataka kuja kuchokora wale wengine ili kuanza kuonekana ni kama kuna vita za makabila hapa. Tunasoma tumkemee katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Lamu mkitembea pamoja, hata muingie kwa ofisi ya William Samoei Ruto na naibu, mutatoka na vitu mingi kuliko kiongozi mmoja akitembea peke yake. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ gwa ithaa rĩrĩ, tũcemanie cehanda thaa 7 thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũrĩũki. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV.